macio matikanolire no yagikorwo ka mbere gagituiro mamu wao ngigia kaitu kange ni kuria kungi na ugo niko guthiaga ugo na gucenjanirio kana kigie mahatha ona muci mwena wao kiingihe ni na kigia kahi gagituo ithe wa muthuri uyu ni wako ni aciara nyina na ithe one time yo tigakiregire waregire ucio murauga ati mutwere actually ndina kiuria kiu ndina kiuria kiu na nekaga ni kugweta uguo kiuria kiu no nguria na riu ona ndirakugeithia na ndikwamba gukugeithia thaa ici ndikwamba ona gukugeithia thaa ici nyambe njire muthikiriria uyu ratuthikiriria thimu ya M-Kopa ni thimu njega todo M-Kopa ni utungata wa guguteithiriria we gukorwo we na thimu maundu maku mokinyaniria maundu ma biashara matikarugame na thimu ino ukoragwo we nayo ona hindi iria kungicoka gutuika actually dukoragwo mirihire yothe koguo ni thimu urarihira o kahora gaka ni kariko ringi mundu urihagira thimu yake o muthenya he mundu urihagira thimu yake oro kiumia no ningi ri warihira thimu yaku ya M-Kopa hinda riria riagiriire we na munyaka wa gugikorwo kinengererio ngombo ici ni iria mbeca mareta digital cash ni ngombo cia kunegererio thimu-ini yaku nigetha wike tundu turi ungenda gwika ni kuri andu mangikorwo manyita tubeca tutu ni mekwihura cheki ya biashara ni kuri angi mangikorwo mena tu emergency tundu personal rihira thimu yaku ya M-Kopa hinda riria riagiriire okorwo ni wa qualify guikorwo kiheo ngombo riu reke njuke mwena ucio uri muthuriti wa cira wa Kivoi nyambe ngikurie ka wina thayo ni ndina thayo muno na kwanyu kana gwi thayo na gwito kwina thayo kwagirite gukarema na muno ruiro tondu ko ndakirigio mothe riu kugutila uru njetago wa cira wa Kivoi ndimugathingia wa mbari ya cai na rio rika riakwa ni ria maina uria ciaritwo ni Mwangi Murigaro wa Maduti witu ni nyerete tugatura kanini getagwo Mukarara na ndirari Mukarara ucio iyo ngeithi nyinge ndage cia mukira ngeithi icio nyinge muno cia andu mari ku magwitwa ihuthiaga itomi na mundu gwitwa Njiro Mwero na manjira ku ni kuri Gathuthi Tea Factory ngumo muno Gathuthi Tea Factory manjira icani ria Gathuthi na ukarinyua ina indira ciria kuri ndo anyuite ringi agare ni nyuagite we ni nyuagite arimi Gathuthi ri ingimoina guoko ni nyuite urimi wao marakijire ngweithia maguthikagiria muno na Mwangi wa Kanyi othe mekuru makigeithania ina mukira ngeithi icio ciothe na wacera kuu waneyo icani ri ngakiuga no Ngai woma iyo kindurume ngakiuga ni Ngai mwega wakuheo ti kuingi iyo na kuririkano ni thank you no ni wega urihagwo na wega urihagwo na wega niguo niguo igagikuyu niguo kiendaga niguo kiugaga uguo asante haya tutana ingira tondu muthe tugukona ndeto nyingi rugurikana he maundu twatigirio uguo tucuhitie no ni twendaga gugitariria o tondu twiganona tondu tutu andu magwetaga na ringi ugakora andu ni maragweta tondu tu mategutauko wega no igwe mundu agweta kaundu ucoke umurie kaundu kau iga tono wakaugari koigaga ati aca no ni jiguaga andu makigweta yukoraga neuga na kena meaning ona nginya ni kwa stadio leuga no ndikikero tondu jigwa andu makiuga horo wa kuringa mukuyu ucio ni aringire mukuyu ucio ri na rigite mukuyu no wega twiyuria atiriri kuringa mukuyu ni kuga atia na kwiragwo mukuyu niki ukaga kwirwo mukungugu itoto mukuyu ngiringo kwina indo mukuyu wari muti mwega niguo kwanja mwega muno wa muhaka mukungugu ni muti wa muhaka ni muti wa muhaka na mwega ndona cucu handite gikwa-ini ni ti mwega muno mukungugu handagwo muhaka na mukungugu ni uhandagwo na gikwa nigetha winyitithanie he kirira ki hau Kenya Benjo ki gikwa njure ngucokia kirira kiu kia mukungugu ucio na ngwire tu maundu tekagwo no nyambe njuge atiriri kuringa mukuyu ni kuga mukuyu ringagwo mukuyu twambe turie ni mutui ni muti wa mukuyu uguo ni muti wa mukuyu na wina matunda matunda maya me muti-ini wa mukuyu ri andu ndaikitie mukuyu TikTok ndaikitie TikTok wina mbegu nyingi muno handu ndia ukoretwo ciarete na guku iciara mukuyu ucio ungiciara muno guo ri
kuhutwo muno ni ng'aragu goko thi mahuti mage ngiri ni thinikaga muno ni gya kuhe ciana uguo ngiri ni ukaga gwetha mukurugama hau muti-ini wa mukuyu nigetha irore kana kuri nguyu igwete ciana cia ngiri iria ukona irite kuria to ngiri hanongurwe riu riri raria ri ni ithiaga igathira ikona ciana ira ni irarire no muthe hatire na iyo riu ringi hatire ikona ni igukua gikuyu kiugaga icokaga thutha igoka ikaringa mukuyu kainaina ngwiciria mukuyu na tikamuti gaceke karingwo kainaine ri nigetha gaite nguyu ciana iria ri no gukua nayo yakua ciana ikaria nguyu igatura muoyo ngiri gakua ukerwo ati ngiri ni ringaga mukuyu ingiona ng'aragu yaneneha ciana ikaria yo igakua ikaga kwirora ikarora ciana irio muthe araheragwo kaba uhere mwana na ni unyime mugikuyu arutete thimu yo hau kaba uhere mwana na ni unyime toria ngiri iguthaga mukuyu kio turingithanagia gutonga kana kuona menyaka na njira ya kuringa mukuyu no riu naguo bururi uyu witu ni uri andu angi mariaga iki o matiririkanaga mukuyu ringwo turie maringaga iki na makaria iki tukahundira ku ithe ndurona riu au anga matiathomete hau gwiciria mati hau kana mathomire makiona matihatira makenia buru hatiamateithia buru hau maringaga iki na makaria iki so iguthaga mukuyu muti mutungu winaine ciana isiture muoyo kabayo kue igikue ira kamaro kauga ni kwihotha ni undu wa ciana ni kwihotha na kamaro akaina ngiri kuagira mukuyu-ini ciana iture muoyo iguthite madingiuma hau tondu yaringa yakua haya koguo kugutha mukuyu tukiaria giki gi kawaida ri ni kuga atia ni ati uguthite mukuyu ina njira yaku ya raithi karinga uguo igaiteka ukaria kahuna haya ni kuri thimo yugaga anga ciatura nguyu iriaga ngumo niguo icio ni nogo ndaigua no twacoka nguyu-ini niguo ni nogo nogo ni tamburite nguyu ngokira gutambura ngumo ngumo ciumaga muti-ini wa mugumo no nguyu ciumaga muti-ini wa mukuyu riu nogo ri cirokaga mukuyu-ini ikarie no ingithie iture ikore nogo ingi ni irite ina mikuyu ndikiri miti miingi ni irite ikanina ri riu icokaga igaikara hau igeterera hikana ni ikuona kindu kana ni kuona kindu ikauga ni gwatura ni kwaga kindu igoko igithie ngumo-ini ikaria ngumo ti ndambure ni nogo tore tamburite nguyu ekirwo ciatura nguyu iriaga ngumo ni kuga kaundu karia urendaga kangithie gatuike ati gatinoneka ni ugugika kau kangi niguo karia utangienda muno no niko ke aturathoma gugatuika neurosurgeon no ni wakiaga no ni wona pharmacy niguo ndurio ndagitari-ini ndunoya theci iurio ndagitari-ini ugakiiganira uguo tondu ni ciagitura nguyu nikirie ngumo haya te tucoke horo ucio wa gweta wa mukungugu ndaigua waiga hena kirira kia mukungugu ona giki kia mukuyu no ngwenda kugweta hanini tu njuge mukuyu naguo ri no witu wa magongona ni mutu wa magongona na ti mutu utematemagwo ati mugote onaguo no raini ya mugumo utigane naguo utiga guthi gutamaka mukuyu tuote mukuyu uyu ri ni uri mahuti metagwo makuyu mahuti ma makuyu na ni marutaga igonga ni mauma iria rihakagwo ciana muno muno riria turaciarithania mwana na igongona mikuyu yo ni huthikaga guciarithania mwana koguo mukuyu no mwega ni uri magongona maguo nginya cia mukuyu hau mukungugu mukungugu ni muti wi mathangu matano utaikona ugu ungirihutia uguo ri njatha ciaguo ri ikorwo iri ithano rimwe ri mbere ringi na ringi matano ni maringithanagio na ngemi ithano cia kahii mukungugu uhandanagirio na gikwa tondu gikwa gitingitira giki
nige gukomera nige gutamba na mukungugu gikwa uguo mukungugu gakiagira nagio mukungugu karingithanio na kairitu ati ni kwitirimia ni kwinyitaniriria haha magie mucie ni mukungugu na gikwa uguo ni gikwa na mukungugu tondu mukungugu ni wiohagirirwo ni gikwa na mukungugu ndumaga ona kungiara riua ririko ndumaga mukungugu mukungugu no agathi no ngita kurwara no ti kuma ati ni riua nikio handagwo muhaka-ini mukungugu ni muti wagire kuhandwo nja gwaku warikia kuhanda ya mihaka ri ndugakorwo hakunja kana hakuhi na haria uikaraga ni haga mukungugu ni tondu mukungugu ni uri thayo waguo no teithurani waguo o uguo teithuranaga muhaka wa mwena uyu no gateithurana wa mwena ati mundu uyu no marora mukungugu makainduka ni mamenya ni mateithuranirwo ni uria ri kurora uguo menyaga turi ateithurani ni uyu nikio uhandagwo hau naguo wa kuhanda nja bado no guteithurana ni tondu riria ungiigwa warakario muno ni ciana ubatie gutua ithangu ri uriikie kanua wage kwaria maundu maingi tondu ithangu riria ritwekaga riingira kanua ria kuhoria kiugo ngiugire kiuru kinyite mwana uyu riatweka giteithurani uguo mukungugu ndwagithia kwaga ha muthuri nja ungiuka gwakwa wi hau wi hau ni handite hau o hau mucie naguo wagire kumenyeka wa mugikuyu naki na indo igiri mukungugu na inoro ati ungiingira kwa mugikuyu no utoi wone mukungugu haria na wone inoro inoro ihiga hari kihiga kiho inoro no weka na gutariria uguo ni wega gutheria hau ati ni inoro ri ihiga tondu kuri mundu nginyita uri itarauga ni inoro ri ihiga tondu ruhiu rwanoragwo naki na kanoro koguo riigagwo handu kahiu gatuaga gathi gakanorithio haria na kahandwo mukungugu uguo hena uteithurani na hena ugi wa ugi na ugi urarongorerio nginya ugi wa meciria uri ugiragwo haria ndu anyita koguo mucio wa mugikuyu menyekaga uguo wa muthuri tiguo wa muthuri wa mugikuyu ni uri muthuri wothe guti miji atimia acha ni riu nyonaga makigati njikaraga gwakwa miji ni athuri makiutete kuo nginya uyu tari muhiku mucio wake no muthuri uriku utiri ungitindio nake acha ndangitindia ni agirie gukorwo agitindio ni muru wa nyina nigetha tukaugaga tukamuheaga title na muthuri ucio tondu muru wa nyina niwe hana tariwe murume wake koguo tutingikiuga nake ari gwake wiki acha muru wa nyina ngiingira kuu no gutunyita ugeni tundigwitikira kunyitwo ni ndanyita kugikona igokona niwe tukunyitwo ni muru wa nyina ugeni niwe gukinyite na ugeni aya riu mukungugu riu uyu nigetha riu andu aria matakihandite makihande ri mbegu ciayo ri mukungugu ndwethagwo mbegu mukungugu ni gukahurwo kahuragwo ugetha tiri muhoro handu hena tiri muhoro ukaurinda na thi nigetha urute mirita tondu naguo ndugathecerera handu homo ndi ukunuka na ni ukikurera thi no gigakimera no wendaga handu hena tiri muhoro ukagwata mukungugu no kugwata gwataga wagea maĩ o uguo tugia mĩri na ihenya muno na kahigetagwo gatoka ni gukiri itoka gigitoka kia kihandagwo muhaka-ini no ona mukungugu ni wetagwo gitoka tondu tiguka woka ni wa guikara kuu na ni wa guteithurana haya wonderful ketombe tutithio rohanini no tuguthie na mbere ugikorwo wina kiuria twikirie ndumiriri yaku kana kiuria giaku namba-ini ya 20014 na turio hau Airtel meha gutigirira ati wendo wikorwo kihitukwo ni mwago wothe mena happy hour unlimited fun bundles riganirwo ati maundu maria marakuhitukaga riu macio tigana namo guoya wa kuhitukwo ni maundu ati kurari na interview kurari na kiundu kinari kia mwago muno nenda-ini ndingirahotire kuingira ndirari na data maundu macio mothe ni makinyite muthia angikorwo we wina raini ya Airtel na kotena raini ino ni wega wivange nigetha ona me ugikorwo wi umwe wa andu aria me connected na Airtel hindi urenda go stream no ko we content creator urenda ko upload content urenda kuingira nenda-ini wona na gurathie ni kuri andu na kiruta wira online ona gugithaka games maundu macio mothe either maundu ma wira kana maundu ma mwago waku ndeto ino ni ihothetio kuria kwa Airtel ni ciringi 19 peke yake ugakorwo wina ithaa igima ria unlimited data
19 bob ithaa igima rĩa data unlimited na wenda kwaria warie nginya thimũ yenda kũhiũhe ũrakorwo ũkĩrĩha ciringi 45 ũkagĩa mathaa matatũ ma kwaria non-stop. Angĩkorwo ndũrĩ na raini ya Airtel ĩngĩra nduka-inĩ ya Airtel we ũkorwo wĩbangĩte na raini ona arĩa angĩ magĩkiuga ũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ nenda-inĩ ndũgakĩhĩtũkwo. We wĩna raini ya Airtel hihinya *544#. Njĩtagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩndatũire ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiiganaga rĩ ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ maguoya wakwa mũnene warĩ mbeca ciakwa itikae kũra. Nĩndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ĩrĩa njagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ngĩgũra mũgũnda. Nĩndagũrire mũgũnda o wega makĩhe title deed na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 nakuo Joska Kagudo Road nĩ 495,000. Tucerere Royal Town Greek Towers kana Rwai Plaza kana utuhurire thimo o rĩu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555. Top Care Sokomurwa ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko ndĩradial *292#. Ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone ngĩkĩra pin ya M-Pesa ngĩconfirm cigicigiste. Ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Sokomurwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Nĩ hũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazo. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Kameme Katucokererie mitambo-inĩ ya Kameme FM. Thengio gĩciria gĩtangatho kĩu nĩngũkũnengeria baadaye. No thaa icio ũguo ndĩrenda o gũkũririkania atĩ Airtel nĩ marahũthia ndeto ya wĩingĩri wa nenda. Nĩndakorwo kwĩra ndũkũhĩtũkwo nĩ maũndũ atĩ ndĩraigua nginya interview imwe nĩ iracoka rĩu online. Ciothe cia borithi nĩguo ũranjĩrĩria nĩ igũka. Ona actually kwĩna ngucanio ici tondũ kũratuĩkĩte ona rita rĩrĩ cikorwo cigĩkithio online. Koguo nĩ ũru mũno gũtuĩkĩte atĩ he maũndũ ma mwago marathiĩ na mbere nenda-inĩ ndũnamenya no korwo nĩ maũndũ kũrĩa andũ mararuta wĩra wa online ndũrahota kũruta wĩra waku atĩ nĩ ũndũ wa data. Rĩu maũndũ macio nĩmo marakinyio mũthia nĩ kambuni ya Airtel. Airtel marenda ndeto ĩkorwo njega tondũ ciringi 19 we ũramũkĩra unlimited data. Ithaa igima. Ũhũthĩre data ũrĩa ũkwenda wĩingĩre wĩkĩte upload o download maũndũ marĩa mothe ũkwenda gwĩka. Waigĩra ciringi 45 ũgathiĩ na mathaa matatũ non-stop kwaria biũ nginya thimũ ĩkahiũha. Nginya gũtũ. Haya, reke tũcokererie ndeto-inĩ ĩno ya kĩrĩra na ũndũire witũ na haha nĩ rwĩmbo ndaiguire njiguaga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Same Mũraya no mũgambo wacokire gwĩkĩrwo nĩ Salim Junior. Aigaga karĩ kĩ wonire ũkĩrakara kĩ ego umerie no gĩũra ũtukũ. He andũ ĩgatĩrĩ ndagwethire thegi nginya thakĩrio nginya kiugo kĩa mbũri. Rĩu hau nĩho tũrĩ thakĩrio rĩ nyũmba-inĩ ya Mũgĩkũyũ nĩ kũ?
thakirio iho thiini wa nyumba yake mugikuyu ni toi yo muno Yuna ni nuramiaga ni radisha urona gicegu no riri na kiriri one yari go thak na etwo thakirio ni kiriu ida niki kirathakio Eburi kirathakio ni atiriri ni tuco nyumba ya mugikuyu kola tuco tugati rumwe nacio haha na haha na haha cigetwo tuco rumu ni zetego tuco nicio cietagwo tuco nyumba gikuyu ni gitire rumu kiri tuco riu twakemberia kibaca tuco tugathie gicego tuco tugathie kiriri tuco ciothe tukirigicũka ri ni tukinyaga handu hetagwo ing'ũrĩkĩro ing'ũrĩkĩro kwĩna ing'ũrĩkĩro o nyũmba oro ĩno wauma thegi ri uthiaga hau hangi ugathie handu hetagwo ing'ũrĩkĩro niho mbere yo riri wa mutumia tondu riri wa mutumia ukorwo hau thutha wake ndirario uthirigicũkĩte na guoko kũrĩo hau ri mutumia ikaraga mwĩhĩrĩto wake wĩtagwo mwĩhĩrĩto wa ing'ũrĩkĩro ri hau niho atindaga akĩng'athĩria ho kũng'ũrĩka nĩ ciana nĩ kũng'ũrĩkĩtio nĩ mũthuri igua rĩu mbũri nĩ yanirie mũthuri nĩ akũigua ti hũnu rĩu agatindwo akĩng'ũrĩka arĩ ha tondũ ciothe no mũthuri ũrĩ mũria atĩ nĩkĩ harĩa mbũri yaranegena nĩkĩ ciana ici igambire ũũ mutumia hau aikaraga arä u maugaga kå nyita mwaki arä u maikaraga manyitire mwaki harä no nä ho ing'å rä kä ro rä ake naho haha rä iga nyå ngå rä må timia nä arä handå oyaga nyå ngå akamä ruta akamä iga thä no menye nyå ngå rä nä hanaga tekwenja karima harä a kimagä rwo harä a kimagä rwo harä a imenyerete kå igwo hau ä igaga rä nä getha ä kimä rwo ho ä kegarå ragwo na magå nä nyå ngå igarå ragwo na magå rå nyongo ndithioragwo atä å na moko nä å gakima å gathiora na magå rå gakima rä ngä å gathiora na magå rå nä må timia hinya wake ndä na gå kwä ra hinya wa tumia aragarå ra na moko na magå rå kagarå ra nyongo na moko na magå rå akamä thioragwo hau ä rakimä rwo rä ä gä thioragwo rä nä ho hetagwo thakä rio ũguo no harĩ ing'ũrĩkĩro no kamwena-inĩ rĩ nĩho hetagwo thakirio ũguo ndagwethire thegi nginya kĩrĩrĩ nginya kwa mbũri ona thakirio na ngakwaga thakirio na ndingĩhithwo ndiũĩ no kiugo endaga gũkinyia na nĩ kĩega nĩ message endaga ĩkinyĩre andũ atĩ nĩ kũrĩ handũ hetagwo thakirio tondũ kũrĩ andũ matangĩũĩ thakirio nĩ akĩrĩ ona nĩ kũrĩ njũĩ kũrĩ andũ mamenya ũmũthĩ gĩkundi kĩnene ũĩ nĩ ũmwe nĩ andũ aingĩ na nĩ njũĩ we ũratheka hau no okorwo nĩ hĩndĩ wamenya thakirio nĩ ndũ koguo nĩ nyũngũ ĩno ĩnathakio ũguo na magũrũ ĩkĩgarũragwo ĩgĩkimagwo hau ĩrathakirio kaĩria kau nĩho hetwo thakirio karetwo thakirio na noho mũndũ agũthagĩrwo kĩũndũri ũkaigua atĩ mũndũ nĩ agũthwo kĩũndũri kĩgima tondũ igĩkimwo rĩ itarĩ iraihũrwo rĩ nĩ ikũrũmwo na mũindũri ũguo ũyũ wĩ mwĩhũrĩtwo akaringwo kĩũndũri aringwo kĩũndũri ndakĩoya arĩage nĩ arĩage kerwo nĩ aragũthirwo kĩũndũri kĩgima na kerwo ngĩ akagũthwo kĩũndũri kĩgima kĩrĩko kĩũndũri na harĩ tũrĩmbo twainagwo tene tũrĩ anini ngũkũringa kĩũndũri ndatigĩirwo nĩ babaĩ na mũgendi wa ithe cũthũ nĩ kaũndũ kangĩ no tondũ nĩ mũthenya ndikuga no nĩguo maroiga kana ndĩkie maugaga cũthũ aringĩtwo kĩũndũri nĩ ndanyita hau Mũcai Mohe rwĩmbo igaga atĩrĩrĩ ũmenagĩra kĩna ndikimaga na korwo nĩ ngimaga rĩ no ngone mũindũri ngwĩciria nĩguo ũcio wĩga kĩũndũri kana makũrũro makũrũro namo nĩ marĩkũ makũrũro ti maya ma gũkĩũnũra mena mĩkũro ya irio irio cia gũkimwo rĩ nĩ irĩ mĩkũro o ta ngima yo ta ngima atĩ warĩkia gũkũrũra ciaki mũciomanĩra rĩ ndũngĩaga kĩndũ ngĩthiĩ ũnũre kũrĩa ũguo ĩyo nĩ wareta nĩ ngakũhe makũrũro ingĩkaga gĩa gũkũhe no mũindũri rĩ nĩ ũyũ wa gũkima atĩ ũmenaga na ndikĩkimaga tondũ andũ menagwo matikimaga ũmenaga na ndikimaga rĩu wakĩrwo gĩkundi gĩkimaga na korwo no ngima ingĩkũhe mũindo mũthenya ũrĩa ngakima ngakũhe mũindũri na ngĩkorwo ndigakũhe mũindũri nĩ ngakũhe makũrũro
coconut yaroria guothegi ni uriku tondu ko turasiumu andu ingine mo thegi na coconut kumbe ndaramenya coconut kindu gekwireirie thegi ni murata wake witagwo githegi githegi na riu ndu cio ni takuga ni mundu witanitio na ritwa riria thegi ni thito ya mutimia ya nyumba na njirenge ni ondiro ni takuga atiri kana pantry because mamita pantry na riu akakiutikia kwa kiu yakwa ni thegi haria thegi ni maita meri gwi thegi wa thi wa kuigu irio hiu na thegi wa iguru wa kuigu irio njithi o hau na negatuco kari maguru-ini ma kiriri kia muiretu na gagatagati-ini ka uriri wa mutumia hau gatagati kiongo-ini kia mutumia na maguru-ini ma tondu nyumba ndiakomagwo uria urienda ti ona kuria ndiroria abana kiongo no nginya urore mwena worio ukiambata yani ndaingira nyumba ri thie na guoko kurio ngore gicego thiete oguo thiete ukiriri thie thegi ngerete guoko kurio thegi ni ucio wa kuigwo irio hiu no nge wa kuigwo njithi na thegi ni meri ono no umwe no gakigaya ni tondu ngitukania hiu na njithi haya ndiro kinyita hau ndanyita riu ni koguo mundu wetwo githegi ni aritwa riumite na hau aya gukorwa tinda gwakiria irio iria ire thegi njithi aturaga acemete thegi agetanio na thegi icio tondu ndiro yari mwatu ndiro mwatu mwatu ajukire gwitu tulitaga ihogo ndu ne nyumule maritwa magina guku mwatu na ihogo no kindu nyiri witaga ihogo ihogo ri nire hingagirwo irio iyo koyo kaiga haugo na joa no chaigagwo mwatu joa ira joa cia itonga ri nigo mwatu ni wakorwo uri munene muno ndu ni kwegwo wegirwo kimuti-ini kia muroha kia mutu witagwo muroha uri ihoro muhuthu muno kwega iu ni waguti mumu karukia haria na ugakihingo na hindio oyo wagaragaragia mundu nuoneka wari munene ni munene tondu mundu aukiingira wothe ona agakurikia biu ri ni autigio tumaguru na gutira makoi enda uthia kihuragwo ni ithu kia hurwo no we ni ukuingira percent igano okay haya M-Kopa utungata wa Avata thimu yo winayo thimu ya Avata thimu iraguteithia ukinyaneria waku ndurarogama biashara yaku ndirarogama ni kariko gaka ka M-Kopa gateithĩtie andũ aingĩ no rĩu kwĩna ndeto njega hĩndĩ ĩrĩa warĩhĩra thimũ ĩno yaku ya M-Kopa na warĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũkarĩhotera gũcererwo wĩna mũnyaka wa gũcoka gũtuĩka atĩ we no wamũkĩre ngombo nĩcio irĩtwo digital cash ũkamũkĩra ngombo ici ũgeka tũndũ twaku tũrĩa tũngĩũka tũndũ twa kwĩhũra njeki biacara-inĩ ona nĩ ũranegererio nginyagia hospital cash cover ya nginyagia ciringi ngiri ĩmwe na maũndũ mangĩ maingĩ actually ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ ũrabatara ũtungata wa M-Kopa no kwa mũndũ wĩna gathimũ gaka Commodore mũkoragwo nake gĩkundi mugaga nĩ twatũma WhatsApp message hau ya andũ othe kana he mbica twatũma cia ũrĩa tũrahũrĩtwo twĩ kĩama-inĩ agatũra mwĩraga niĩ ndirĩ thimũ yakwa ndĩngĩnyita WhatsApp ĩyo nĩ gaka ga kũhihinya no mwende mũndũ ũcio ateithĩke rĩu nĩgetha onake agagĩikare connected agĩkorwo he mũndũ ũĩ nĩ arabatara ũtungata ũyũ wa M-Kopa rĩu ũrĩa mũgwĩka kana ũrĩa ũgwĩka ũkwandĩka kiugo smartphone message ĩyo mĩtũme kũrĩ 40490 na namba yake ya thimũ mũndũ ũcio rĩu nĩ ekũhũrĩrwo thimũ nerwo haha no ũteithĩke rĩu nake aikare arĩ connected sawa mama kanana nyenderia mũtu bengono faster mathe kawaida ala kare ucio moigaga nĩ thiri thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ĩthĩ biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates vitamins na energy naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi geki na cabaci njororo na ciecama naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pure pishori kuma nice rice millers mwea nice na nice extra premium kameme we wafata mũno kũrĩ ithuĩ kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku
uge waku na woni waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuio o rio twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Haya, orĩngĩ Airtel marenda maũndũ maku mothe ma kũingĩra thĩinĩ wa nenda makorwo me sawa. Twiga atia coconut ndagĩka ciringi 19. Yes. Kagĩa na ithaa igĩ marĩa unlimited data. 45 bob mathaa matatũ non-stop. Ũkaria mathaa matatũ. Yes. Ũngĩkorwo na raini ya Airtel kaingira duka-inĩ ya Airtel ume na karaini gaku, no we wĩna raini ya Airtel ũkũhinya *544# rĩu ũkĩbange kana ũhũthĩre my Airtel app. Yes. Aya. Atirĩrĩ he mũndũ ũroria mũithũri noguo mũiko. Nĩ wega kũria ũguo no tiguo. Mũithũri tiguo mũiko. Mũiko nĩ kĩmende nĩ mũicohie nĩ andũ angĩ ngũcia othe nĩ mũiko. Mũiko nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩa gũkĩgarũrania ngima. Mũithũri ti ũcio. Mũithũri ũhana gĩcũgũma. Ni tondu mũithũri nĩguo ũkimaga nĩgetha irio ikimeke. Ũhana gĩcũgũma. Ũhana gĩcũgũma. Ũkima kũmonda no ũyũ wa ngima nĩguo ũhana kĩrũhĩ. Ũrĩa nĩguo mũithũri. Ũyũ nĩguo mũiko. Haya, rekethabe tũtithie ndeto ĩyo nĩ ndamĩigua. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha college njega nginyanĩru na njĩtĩkĩrĩku. Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi iria igũgũteithĩrĩria kuona wĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake ni rathi na mbere. Tuhulere thimo kana WhatsApp 0723 111 999. Kana uke kampazi tujero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Aya. Kaũndũ keragwo atĩrĩrĩ. Gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Nĩguo. Nĩkĩ gĩkĩ kĩeragwo gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Ngerekano nyingĩ na gũkũ thutha rĩ. Nĩ iringithanagia indo nyingĩ ikauga gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ, gũtirĩ ingĩ nyingĩ iria ciumĩte harĩ kĩrĩa original. Kĩrĩa original rĩ nĩ kĩhiko. Kĩhiko gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Nĩ kĩhiko. Kĩhiko kĩa baba gĩgatũria gĩakwa. Kĩhiko kĩa nyina mũtumia wakwa nakĩo gĩgatũria gitũ. Ũguo ihiko ciagĩra ithondekaga cia ciana. Ihiko ciathũka igathũkia cia ciana. Koguo gũtirĩ kĩhiko gĩtatũirie kĩngĩ. Tondũ wenda kũmenya gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ rĩ, tagai kũgũra maitũguo. Tagai kũgũra ni tarekei cũgũ akorwo ti mũgũre. Kĩu kĩhiko mũrona tarĩ gĩa tene ta kĩũrire rĩ, nĩkĩo gĩtũirie gĩaku na nĩkĩo gĩgũtũma gĩaku gĩtharũke kana gĩtũre. Wanona na ndanauga rĩngĩ ngoiga atĩrĩrĩ, mũtumia waku rĩrĩa mũmeranĩte rĩ, nĩ ũndũ gwake nyina na ithe mena kĩhiko kĩega rĩ, we ũkiraga ũguo ũkeũria nĩ niro ndĩmũingate. Nĩ ni ona rũciũ no gũkĩra ndĩmwĩre ndikwenda kũmuona gũkũ. O hakiri ngĩiga kwĩra tiga nĩ ũndũ andũ moĩ nĩ ndĩ mũtumia ũyũ. Korwo nĩ matiũĩ angĩaroka gũthiĩ. Tiga nĩ ũndũ nyina anyitaga wega ndathiĩ kũu ũyũ ndangĩrĩ gũkũ. Tiga nĩ ũndũ ndathire kuo tũgĩtinda mũthenya mũna na tũgĩthĩnjĩrwo mbũri na tũgĩka atĩa makĩtwĩra thiĩi na wega. Rĩu nĩ ndĩrarigwo ndamũingata ndacoka kuo ngerwo atĩa rĩ. No aigua nĩ kĩhiko gĩakwa kĩratũrio nĩ kĩrĩa kĩa nyina. Na niĩ ngeyũria rĩu na gwitũ nĩguo mũtumia wakwa ũĩkaine na akendwo nĩ andũ rĩ. Rĩu na rĩrĩa tũthiĩte ona mũhĩrĩga-inĩ nĩguo eragwo nĩwe ũkwarĩria andũ nĩwe ũgwĩka atĩa rĩ. Ndamũingata ndathiĩ ndorio arĩ kũ nguga ĩkũ. Kĩhiko kĩa andũ arĩa rĩ a baba na baba rĩ gĩgatũria gĩakwa. Ũguo ngirĩte ũguo rĩ nĩ ndĩreuria. Na nĩkĩo wonaga Gĩkũyũ gĩkeria ũhoro wa mĩgiro itũ na ya ndũrĩrĩ ndĩhanaine. Tugaga rĩrĩa twanengerana na mũndũ witũ ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ nĩ twamũte. Tondũ
tutiria migiro emwe oguo ona uri ona no konda atangwo ni macio ito ona tutikiria migiro emwe to korogo ni ndangagwo ni kio gutie gitatu iria kingibe gitinge butanga tondu ndathie na kuu ata cio wetu ata ni kukuja alikuja ya ende oguo no migiro itu ugaga muge kuyu witu gutire hiko gitatu iria kingi gukiringerekano ingi nyingi cirutetwo hario mundu akiugo karingithania no kali akauga gutire gitatu iria kingi no na mbura ni atoma mbembe imere no originally ikumete haria no yatoro maundu-ini make angitone twaria uhoro wa kihiko ndureke ona twabe tutige ndeto icio ingi tuingire uhoro uyu tondu he kiuria gikoretwo gikiurio maundu ma kihiko ni twaririe na mutaratara ucio wothe kiuria kiria nyonete na ni andu makoretwo makiuria uhoro wa rĩu thikũ ici maundu ni tene anga maundu ma no wakire ndigano no anga titari anga maundu ni ma rĩu anga ni rĩu ni raingĩha mũno ni nyingĩ ni urakinya handu ukaigua mundu aiga guko ndikenjerwo bwe ndoima ni wega kũragwo thoni ti wega kura Kenya bejuge na njira imwe ni wega kuraga thoni na njira imwe ni wega kuraga thoni tondu riri no ni gucoka we ndukanjikirie mahiga we uthikiririe tondu ndauga ni wega tukamba kunjikiria mahiga ba uthikiririe abonyitirire uguo wiru ni wega kuraga thoni angikorwo kihiko giki haria giakinya gitire njira ingi kingithie no kiuragirwo hindi yo we ndukorage ariwe haikare aciari haha na haikare aciari haha na ciana cieherere ndeto icio kihiko kiu kieherio nigetha githire tondu mutimia waku ni umire gwaku agithie kundu kungi na kihika na ni hari kanyamu karehetwo haha kanini ni wega kwamba kuraga gaka tondu wa itumi icio ni wega kuga atiriri ni kwari mugambo ati ithuĩ tutikanahikanie na mbariana na riu ni turahikaletie o mweri utari muthiru muno turarehe indo na riu ni twamenya ati kwi mugambo ni wega turage uthoni uyu o riu tutanathie muno ni wega kuraga uthoni ni tondu kuria nie hikanitie no kuo muru wa maitu ahikanirie oguo athoni aria mathiaga uthoni uyu na aria maguthii uyu wa keri no aria mathiete wa mbere ni twecokera maita meri oguo twahikania ku mwandu eri na riu uthoni uria woka thutha ni wega kuraga uthoni uyu woka thutha ni tondu wa thutha woka gucogotha wa mbere nigetha tutikanyitane oguo no wega kuraga uthoni angikorwo andu aya ni amwe mundu ni muru wa nyina na ithe no maturana guko kieni riu ni ndi maronanire andu aya matikare ko maturie kihiko giki ni wega kuraga uthoni tondu ni ona ni njamanitie na mundu okite office na aranjira akirite wiki ati we ndugwire mari nayo ya kiwendo ri nyina ri mari na mundu uyu riu nyina ni ngire machoka matigana kihinda na ni kurano na tigutigana ri onana na mwari mwari nake atuika ni agukiinukio makone nyina nyina kuria mainuka makone ri ona ni mathamire kuria maturaga na nyina no yoi riu nyina ikaraga na gukura-ini ya Ngong'u koguo mwana kerero turathie Ngong'u uguo na ndangiywa gwicira totiko matuire tene na nyina kuingira muci uguo ri macemania na nyina uria matuire ndugu nake na riu niwe aroka kugurira uyu umenya riu makirite nyina akirite mwena uria nake mwanake haha gutiri uria athuri ame a matiwe ndeto ici mutimia oe wiki ndarenda kuga tondu nakwira u no mwanake ona ni maroranire maitho mamenyana ni uira kikuyu kiugaga maronana ni mari nduiriro riu nduiriro ni cio iria ati ni ndirakwira ngakumenya ni maramenyana uguo no gutire mundu ngiugera haha riu makirite uguo haha ndira kuga uthoni ucio ndungithie na mbere tondu nyina ni arikia kumenya na gutire hindi ya gwithamba ri heho aja no kinya withambe twakinya ni gwithamba koguo ikatiriri we uga uthoni uyu nduguthii na mbere na ndina itumi cia mugambo nderirwo tutikanahikanie mbari-ini na tia utindo kiuta nguo ciothe uga uguo ira andu aria mehaha uthoni uyu ndungithie na mbere tondu we wethe gitumi giaku kirugamu kingikinya haha na wethe muthuri umwe uria utakiri na korokoro nyingi muno utangithi kunyua njohi na ndeto ciaku umwire aguteithure haha no mwire ndakareke
uthoni uthie na mbere ni undu wa itumi cia nae wa muhe nae wa heo muthuri uyu ri uthurete tutioya uge ni nguga uria maranjirite kwanja nyua na cio kiuga kangwire mundu cio ni ndi mwe muno ni ndi mwe kumukira inyue inyue ndi mutio mundu muonaga ndakwira ni maundu maranjui ngirite namo andu kwanja ni mendete guthondeka na makirite na ndeto muno ndeto iria ngirite nacio haha ria unyora hari ni nyingi muno ndikitua kwaria na kugwathe munge gwathe anyo yuwa yakira kauga no ni ngukwira no ndukanere mundu yabirie kuga akauga ringi koguo ndeto ici ni atiriri ithikare ku iture tondu uthoni ni wega kura ngucokagia ni wega kuraga uthoni ni ndatariria maundu maria mangituma uthoni uragwo ona ari undu ungi tungituika no hindi twambaniriria na indo ciarehwo ri na o ndagika itathiite hanene no indo nini turehete uthoni uyu na ni turakiambite uthoni mwanake ucio umagara na kuu bara oya banga temenga mundu na niwe tukuneana muiretu witu na riu meteire njuma ni magoka kurehe ingi tutikuoya ni indo tukumune ici ni uthoni ucio tukuraga tungikiambaniriria atia na inyue na thakame ni hindi tuoka ungijiguithia atia tiguo mwikaga ungijiguithia atia mutiuragite angikorwo muokire iyo na ni mwaraga no muthe na njira ya gutemenga na riu murenda tumone witu mutigo ithi kuraga witu ni witu mukuraga tutikwenda kindu ki na nikio mugikuye gitaga tene kuharuka uthoni atoi nikio kwamba gutumanwo andu makauga ni tugoka kwanyu tunywe njohi ya karikine niguo marore tondu timanye njohi ya karikine mwoka kuuri muthurime kana kwina tufuri tuyuire nja kana ni mukuigua ndeto nyingi ari makorwa tufuri tene gutiai tufuri no ni muguthurima ni ndeto nyingi muguthikiriria kuu ona kiara kiao no murihitukithiria hau mwone kana kiyuire muhu aiko kiyuire muhu gitire bibiri riu mwatwara uyu wanyu nako ni mukuthurima tundu tuingi uguo kaigua rumiriri ni acoka ati tutingamba kuya indo cianyu na ithuĩ tũgĩũke tũmenye kana mwĩ marimũ tondũ mũngĩthi mũkore marũngo ma ciara rĩ ate kara nĩ kara ka mũndũ kũgũrũkũrĩtwo nuthu kũrĩa kũgũra ngakwarĩtwo iyo ona nĩmatigĩtie gĩpici gĩa kĩero kĩa mũndũ nĩ ũkũmenya yona ti andũ nĩ marimũ rũthiomi-inĩ rũu rũngĩ rũrakwĩra atĩrĩrĩ wona nyama ihana ũndũ nĩ igũkũhe umenyo wa andu aya ni andu a muthemba uriku nigetha umenye ni andu maikaraga atia na tutingĩrinda mwana witu thĩna-inĩ rĩu thĩna ona twagire muthuri turokaga kuoya indo rũciũ athuri arĩa maingĩraga kũu maugaga atĩrĩrĩ wang'ania tigai kũhe andũ a maũndũ maingĩ mũtigatige kĩrĩa kĩrĩũka oyai o kĩrĩa kĩrĩũka acha ti mũirĩtu witũ tũkũhũragĩra ngengere nĩ mũkwamba gũcoka mũgũtiga kĩrĩa mũratigana tũtigũkĩhe rĩtwa nĩgetha mwambe mũthiĩ mũtũtigĩre gĩkĩ mũtanahe rĩtwa tũgoka twambe tuone kwanyu no tutigũkwĩra ũguo tũgũkwĩra tuoka kũnyua njohi ĩyo ya karĩki-inĩ tuona kwanyu rĩ tuona no tũtwarane rĩ ndĩyo nĩ tũgũka ndĩyo ngĩ tũkamwĩra rĩu rĩ tuokĩra nĩ tũkĩra mũkĩrĩ andũ ega indo iria mwatigire mũngĩongerera ingĩ nĩ tũkũmwĩra tũkũmunĩra mĩtĩ tutwarane uguo no ti o muthuri waumana na gukwa goka na ihenya ati ngoragwo America no igwe turaika Trump riu ngwenda munengerange mũirĩtu na ihenya tukune tukirikia kwa indo cia kugu tugithikiririo ciongera niwe woragire iyo no tikurori niguo we ni woragire no na ithuĩ ihenya ritũ ri tutiagũtwĩririe na gĩthũngũ nĩgĩo ĩtagwo due diligence ithuĩ tuoirio mbia tondu ng'aragu ati gũkũ ti kwega ati bũrũri ũyũ nĩ wahĩtanire mũno kumanga mwaka ũrĩkũ kũndũ gũkũ we nĩ ũrĩa kwahĩtanire mũno nĩ ũĩ ona mawĩra gũtitwara nĩ kwanyitanire mũno rĩu indo ici twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya aca nĩ tũkuoya indo tũkũigĩre nĩ ũkwamba gũthiĩ woka nĩ tũgakwĩra rĩu ndĩreciria tũkinyĩtie hau rĩu manyita nĩ wega kũraga ũthoni ũyũ nĩgetha tũcoke tũke na version ĩyo ĩngĩ mathĩna marĩa marehagwo nĩ kũraga ũthoni rĩ namo nĩ marĩkũ akĩoĩ tũgũtithie hanini tũthomera mohoro ma thaa ithatũ na tũgĩcoka kĩũria kĩrĩ kĩo tũkwambĩrĩria mathĩna especially no nyende kwagĩra kaũndũ kangĩ mathĩna marĩa mangĩũka ma kũraga ũthoni kũndũ kwĩna ciana tondu no ko na matira ti uthoni maroraga ati matiraikaranĩtie nĩ andũ magĩikarangĩte gũgakorwo nginya kwĩna ciana ciĩ mũciĩ ũyũ he mathĩna mangĩũka macoka gũtuĩka nĩ makinyĩra ciana ici kana nĩ atĩa nĩ tũgũtarĩrio na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwe na ithuĩ thank you so much nĩ ũndũ wa gũcagũra mũtambo wa Kameme FM na o rĩngĩ mkopa ũtungata mwega
riu haha wina thimu na ne oe thimu ino na ndureketie kurihira no M-Kopa magakwira ni tuonete we wirutaniria waku na no hote kurihaga thimu kahora kahora ukanengererio thimu nigetha wira ndukarugama. You can imagine mundu rutaga wira wa Uber na wira wa Uber no wa thimu na ni thimu smart no muhaka utege handu na gathimu riu tutegete na nduri online. Yes, riu akiuga ni ugutega na gatururu na njira nguhe M-Kopa iroiga wira uyu waku ndukurugama no kuruta no nayo gakiria ituka gathimu no karaguteithia ri nayo gakirihaga o kariko karia mwirikanire ukahingia ihinda ria riagirire no thiku ici gukagira ona o hindi no rarihira thimu yaku ya M-Kopa no karihira ihinda ria riagirire na munyaka wa gukorwo ukiamukira digital cash ene watoko ukiamukira mbeca ici ni mbeca cia gwika maundu maigi tatudu twaku twa gusort emergency ona kana tudu twa kwihura njeki biashara-ini rihira thimu yaku ya M-Kopa ihinda ria riagirire watoko wina munyaka wa kwamukira ngombo. Imperial College of Medical and Health Sciences agikorwo kioneki giaku ni gutwika murigitani wega to ithu na ithu tungeguteithia gukinyaniria kioneki giki nginyagia hindi ria ukahumbwo thumbi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences kuria intake ya January 2026 irathie na mbere campus-ini citu cia Thika na Naikuru. Kuhoro makiria cera rurenda-ini www.icmhs.co.ke kana uhure thimu namba 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Hihi ni wagete thayo na toro ni undu wa ngukuni riu nduguthinika ringi ni amu kambuni ya Truvet Technosystems ni kureheire Pabana 40WG dawa iria thondeketwo na teknoloji ya kiriu neranina kaimana ngukuni nyenje hamwe na thuya. Pabana 40WG ndirarakaga maitho kana ngothi na ndiri ugwati ingi kurehera igucagiriria tutambi tukauma kuria twihithite. Urabatara gramu 10 cia Pabana 40WG wikira kuma ritemwe nginya ithano cia mai ucoke uhuhiririe kuria kwihithite ta itanda-ini mathanduku-ini ona thiini wa cabinets. Ironekana na ithimi cia kuma gramu 10 guthii na iguru na thogora ni wa muhuko waku. Uhoro makiria hura 0740333339. Krisina za mapema na Muvukinjo, jiunge nasi tumefika salasa. Usibaki nyuma hii festive season, tukipiga sherehe ya miaka 30. Wakati wa kuomoka na Muvukinjo ni huu, unaweza monchoka na zawadi kuu. Kila siku ni vikombe, mabags na t-shirt. Muvukinjo tumefika salasa. Kila wiki ni mabasi, mablenda na mavuli. Muvukinjo tumefika salasa. Jishindie fridge ama washing machine. Muvukinjo tumefika salasa. Wakati wa kuomoka na Muvukinjo ni huu. Muvukinjo tumefika salasa. Celebrate Christina Sisi, lots of prizes to be won. Muvukinjo, celebrating 30 years of building with you. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe mathaa ukimenyithio nĩ Go TV. Mambura-ini maya Go TV nirarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mufira na cartoons cia ciana. Reconnect omothi na Go TV Value na ciringi 599 ukenere mahinda mathaka Christmas ino ni undu muhuthu. Hihinya *423# kana uhuthere My Go TV app ku reconnect kana ku upgrade. Go TV tumefungulia value hii krisi. Merry Christmas and happy holidays. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Noko nĩ kũgĩa a standard fee per a particular disease ĩrĩa teca ĩrĩhagira mundu ucio ni arigwo iganĩire muno. Kwa ni ndirarora muturire ni muritu. Christmas twarigwo kana ni kugura thiguku kana ni kugurira ciana nguo cia thiguku kana ni kugura indo cia kuria thiguku. Ta niguo twizi maundu mothe thaa ici marenda mbia iria turathukuma cingire muhuko witu ni mbia itaranyitĩka. Thirikari ĩyo ĩkuo ĩtuhe ngari ya thima moto ĩkuhĩrĩirie nĩgetha twagĩa ũgwati toĩ rũciũ rũngĩ ĩkahota gũtũthara. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba.
ukireherwo ni KCB Mobile Loans. Makiri ma Kenya kwiyumiria kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi mambura-ini ma thigũkũ ya Jamhuri. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa 3 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni atanyĩtwo gũtongoria Kenya gũkũngũĩra mambura ma ikereka rĩa 62 rĩa thigũkũ ya Jamhuri ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Mũingĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩu kĩa Nyayo o kwambĩrĩria ithaa-inĩ rĩa thinacara rĩrĩ maabitha ngũrani thirikari-inĩ marathiĩ na mbere kwerekera kĩharo-inĩ kĩu. Mambura ma mwaka ũyũ marongoreirie makĩria rũhonge rwa ũgendi na nĩ thigũkũ ĩrĩa President William Ruto atanyĩtwo kũhũthĩra harĩ kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ marĩa thirikari yake ya Kenya Kwanza ĩrĩkĩtie kũhingia. Naitwa mimi nimetoka Lang'ata, nimeanza kukaa hapa saa 1:30. I've been here from 7:30 just to know what is going on. Oh, my name is Richard and come from Zimmerman. Okay, we came here by 7 in the morning. We were here. I just came out as a good citizen of Kenya and it's a really good celebration that we need to attend. Kwa majina naitwa Helena Nyango, natoka mkaji wa Kiambio Kamkunji. So mimi nimekuja tu kucelebrate Jamhuri Day na nimebeba bendera juu napenda nchi yangu sana. Huu mwaka nayo imekuwa mbaya sana kwangu. Hata kama nimekuja hapa lakini kuna vitu mingi sana zinanihasi. Mostly hapa venye tumekuja celebration, yani siamini ati baba jatenda hapa. But rest in peace. No tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mambura macio ma Jamhuri ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gũkũ Nairobi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutwo arĩa mararĩkirie junior secondary makaingĩra irathi cia grade 10 mathukuru-inĩ ma senior secondary kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũkĩte wa Januari. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Professor Julius Bitok kũrũmĩrĩra kũrekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa KJSEA. Arauga ningĩ arutwo nĩ megũkorwo na mweke wa gũcenjia mwerekera wa mathomo kana pathway ĩrĩa mũrutwo ekwenda gũthingata thĩinĩ wa secondary. Bitok augĩte ũũ rĩrĩ nake Minister Julius Migos Ogamba wa gĩthomo augĩte thirikari ndĩcehũrĩte kĩgĩna kĩayo kuri mathukuru ta uria gukoretwo gukirikana. We shall give them a room of 5 days to make revision, just like the way COOPS gives opportunity to university students to revise their choices. And we are hoping that by Christmas, every learner should know which senior school they are joining. And by 12th of January 2026, expect all these learners to report to school. And our expectation is 100% transition. At the same time, we wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our schools. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Evelyn Mitei augĩte atĩ nĩ mathiĩte na mbere kũharĩria arutani a secondary kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 thĩinĩ wa senior school. I wish to assure the country that our teachers are ready and prepared to receive the grade 10 learners in senior school. Retooling of teachers for senior school is ongoing, and once we complete, the teachers are ready to take up the learners that are transitioning to senior school. Mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu nĩorĩtie mawakiri harĩa marĩ na ngoga ya Senior Council gũtongoria harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano gatagatĩ ka mawakiri na acirithania. Akĩaria hĩndĩ ya mawakiri angĩ gũthukĩrwo ngoga ĩyo thingira-inĩ wa iregi, Koome augĩte atĩ mbũkĩrĩra cia mahinda kwa mahinda kumana na itua rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ igoti macira-inĩ nĩ rĩhakaga magoti gĩko gĩtagĩrĩire. So we are calling for urgent and immediate support. In addition, you have a duty to lead the way in nurturing a dignified bar-bench relations. The bar and the bench are not rivals. We are partners in a shared value of ensuring our constitutional project of upholding justice and safeguarding the rule of law
becomes a success and a daily endeavor. Aikari a itura ria Giciango riingiriro-ini ria Kijabi gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu no gukaya marakaya kurumirira kuongereka kwa njohi cia thumu mwena ucio na kuria aikari maugite ati mbeũ njithi no gukua marakua na waria matigarite matuikite a kunyamaria ciari yao wikinaĩ-inĩ kuona ni marendia nginyagia indo cia nyumba niguo mone mbeca cia kugura na kunyua njohi. Mwandiki witũ wa mohoro wa Boi wa Icugo arĩ na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Gĩciengo, gĩcigo mbunge kĩa Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ no makaya wongereku wa thũgũri ya njohi ĩtakinyanĩire ikĩro ĩrĩa kwĩrĩkanĩte thiĩte na mbere na kwananga mbeũ njithi mwena ũyũ. Ni ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ũmakĩtie tondũ ona wathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ njohi ya gĩthemba kĩu, no Rari rĩ ngoria Kiambu rĩ karĩ kuo yũkaga gũthimĩrwo. Anake aitũ nĩ mathirire, matikũhikania, matigũthiĩ wĩra na gacoi kau karendio karetwo kathuri ngui rĩ iranyuo nĩ andũ ana na matingĩũkĩra. Sofa nĩ tũtũrucĩte andũ atano na ũrĩa ũrendia rĩ smart, ũrĩa ũrenderio rĩ nĩ gũkua arakuo. Ona ũngĩthiĩ hau none iromo akoma ũguo gũtirĩ atĩa, mĩciĩ nĩ mĩharaganu, gũtirĩ nginya conjugal rights. Marauga rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũyũ nĩ rũgondereire wĩra-inĩ wao kuona thũgũri ya njohi ĩkoretwo ĩgĩtabanio kuma mathaa-inĩ ma kĩroko. Tũtingĩrĩria ngũkũ kwanza rĩu nĩraburia ũgũkuo ciothe ndiũ kana irendio cikirendu. Please thirikari tũrore indo cia rwitũ mane rũthirire airĩtu aitũ rĩ makangĩhikio kũ nĩ magĩthire na gũkũ rũgũrũ tondũ nĩo makĩrĩ na hinya. Njohi ĩratuĩkire rĩu yendagio nginya mũthenya barigici na kwĩna arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora maũndũ maya. Ithuĩ twĩ ta aciari nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ kuona atĩ nĩ twaciarire ciana na thutha ũyũ ciana citũ ituĩkĩte kĩndũ hatarĩ. It's a wake up call for them, moke marore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ĩkugĩrwo mbu nĩ akandĩhonaga. Nĩ kumana na kĩgirĩko gĩkĩ rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmũrĩka werũ ũheani wa marũa ma irabu makiuga nyingĩ ciacio itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi. Na tũkarigwo rĩrĩa maraheo marũa maraheo atĩa, nĩ kiritĩri ĩrĩkũ ĩrahũthĩka nĩgetha mũndũ kũheo marũa tondũ o andũ acio tũranegena nĩ ũndũ wao rĩ no maraheo marũa macio. Gũkũ gwitũ Kijabe, Gĩciengo, mũthenya barigici rũcinĩ andũ othe makorwo marĩ arĩu. Koguo nĩ tũngĩũria tu thirikari ya kaunti tondũ nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa kũheana marũa ndĩkahe irabu icio ciratũma aikari maigue ruo. Handũ-inĩ ha kamemekayũka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gĩciengo Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo wa Boi wa Icugo. Thaa ithano rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũka mũingĩ. Wareherwo nĩ KCB Mobile Loans. Angĩkorwo akaunti yaku ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6, register mobile banking na ũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rũrĩa ũngĩrĩha na mũthenya ũmwe o nginyagia mĩeri 12. Kwamũkĩra mobile loans, download app ya KCB ĩrĩa njerũ kana ũhihinye *522#. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Arahuka Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, kameme kayũka mũingĩ. Tuko chonjo Roshine Thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Negokena nakogosa idarere amore maende matana noga tiganewe tokereke tokerea otoge tanagia nao ide wa maro maito tiganewe tokereke tokerea otoge tanagia nao ide wa maro maito negokena nakogosa idarere amore maende matana noga negokena nakogosa idarere amore
negukena negukena nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga no ndena mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩ atĩa no ndena mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩmanekĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga Mũciari mwana waku nĩararĩkirie form 4 nacio negative influences imũkũrĩire maitho. Petals Driving School and Computer College tũkũreheire Kavrada Usikae Idle Campaign. Andĩkithia mwana waku ũmũthĩ Petals Driving School and Computer College ũkinyũkithie mwana waku ikinya rĩa bata. Kũmenya maingĩ megiĩ Kavrada Usikae Idle Campaign, Sajaboka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathenda mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Jemo ndire kuona kĩ ũrenda aigũra haha yani nĩ kĩmwana nĩ kĩo ingĩrĩte nyũmba eno ndiĩ ndakũgana na mũndũ brother reke nyinyi na kanini sawa tũrũ nĩ kwĩno nĩ mũtu ũrĩkũ no ndugĩte na mũtu ũretagwo Kabagara Raha Premium reke ngwĩre mũtu ũrutaga ngima ĩna cama tarora ya hoiti tikandũkanyĩra rĩngĩ no ũngĩona kũ ũyũ rĩ wenda kũmenya makĩria nyĩtanĩra mũthoni wa Kĩrumba o mũthenya tũgĩcanjamũka. Ĩkĩra ngari yaku ona kana nduthi yaku maguta barabara-inĩ ya Northern Bypass Maroroi petrol station-inĩ ya Galana Energies. Tũkĩhingũra rũhonge rwerũ rwa Galana Village In Road Service Station Monday tarĩki 15 December. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 25 nĩ tũgakũrehera offers mwaki. Mũtwarithia o wothe wa nduthi kana ngari number 25 nĩ akamũkĩra maguta full tank. Na to ũguo tu nĩ gũgakorwo na mĩkahoro mwaki na ndũkariganĩrwo nĩ discount ya ciringi 2 o harĩ lita ya maguta mweri mũgima. Ũka ũkenera maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ Enoch Lubricants na Galana Gas LPG. Ũka tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Galana Energies, 25 years strong, keep moving. Msimu huu wa holiday badili nyumbani kuwe na fun na adventure na Star Times. Kuanzia ucheshi asubuhi hadi bedtime stories, tuko ready kukutumbuiza. Pata ucheshi tele kwa Baby TV, CBBS na Jam Jam. Pitia Magic kwenye DaVinci na Mindset Land. Jiunge na Heroes kwenye Toonami na Cartoon na uzidi kupaa na marafiki wako kwenye ST Kids Plus na Boeing. Lipia subscription ili Magic iendelee. Kuanzia shilingi 349 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Manake shule zikifungwa ndio fun inaanza hapa Star Time. Download Star Times on app upeleke Magic popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Neza izatsu na ndagĩka 17
Mathaa ukimenyithio ni Petals Technical Training Institute marakurehera Karada na Usikae Idol. Mushiari mwana wothe urarikirie form 4 ndagaikare idol. Twina kothi shahida ta video production, nail technology, food production, pastry and bakery. Intake ya Januari nerathie na mbere. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petals Plaza, Lemuru wa Marema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Happy holiday. Aya, heithua nä twacokereria na tugacokia ngatho nyingä asante nä å ndå wa gå hamwe na ithuä tå tanacoka kä rä ra-inä na nä wega ciåria iria ciothe twä nacio no tå kå geria gå cicokia gä korwo tå ikä ria kä å ria gä aku namba nä 20014 no tå kä rä o hau kå gå ra thimiti hä ndä ya mwako nä kaå ndå rä mwe gagäkoragwo kenaga stress kidogo rä ngä å renda oda nene nä å renda thimiti quality thimiti wa gä kä ro kä a igå rå rĩngĩ harĩa ũragũra thimiti nĩ andũ tarĩ sure kana nĩ megũkũrehera thimiti rĩngĩ kana nĩ megũkũrehera in time tondũ ningĩ kũgũra thimiti na gũcoka kũreherwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kaka nĩ kaũndũ kangĩ ga bata tondũ rĩngĩ gũra thimiti ũmũthĩ na buri yakwa mesa iti ũcoke ũndehere wiki igĩrĩ thutha wa thikũ ithatũ wakĩndeithia nakĩ nĩ ũndũ ya ndwara hathara yes we tiga na mathĩna macio mothe wagũra thimiti kũrĩa kwa Mũthokinjo Cement maũndũ mothe megũkorwo me sawa aya marakwenderia thimiti guaranteed wa gĩkĩro kĩa igũrũ na toguo thimiti magagũkinyĩria nginyagia o gwaku mũciĩ na order yaku nĩ guaranteed order kuga nĩ guaranteed nĩ kuga gũtirĩ gĩkĩro gĩa thimiti kana mũigana wa thimiti ũngĩthiĩ wĩra gũtirĩ ũguo ngugaga ũrathiĩ ũkagũra thimiti mĩhuko 300 ũkaigua mũndũ agĩkwĩra hihi reke tu erejo next week ori kana nĩ mũkũmwĩra hang'ania rĩu nĩ mambia gũcokanĩrĩria tugathe kwa Mũthokinjo wathiĩtie thimiti mĩhuko ĩrĩa yothe ũkwenda nĩ ũkũreherwo actually marakwĩra ndũngĩgũra mĩhuko ĩnyihĩire 260 koguo agĩkorwo nĩ wabata thimiti mũingĩ agĩkorwo na wĩna nduka tondũ marakwenderia na thogora mwega no ũkorwo wĩna nduka ya handũ wĩna we wendaga kũgũra thimiti ũkendie rĩu handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ kũraya Mũthokinjo na mena honge itiganĩte haya reke tũcokererie ndeto-inĩ itũ na twakorwo twatithĩria haha ũthoni kana nĩ wega kũragwo na twoiga yes ũthoni nĩ wega kũraga nĩ ũndũ wa mahinda kana maũndũ marĩa twakorwo watũtarĩria na maita maingĩ ũthoni no ũkĩũragwo nĩ twakinya tuona andũ aya nĩ mekũraga na rĩu aya rĩu aya no nĩ moranwo mũno aya ona tũngĩenda nĩ mahĩtania mũno aya andũ tũgathiĩ kana nĩ twarĩtie cikaro cigana na ũndũ o ũmwe rĩa mbere ũkĩmuna kũgũrũ one rĩa kerĩ nĩ wamũtemete rĩu rĩngĩ ndĩraigua na nĩ borithi ciangiranirie kwaja gĩkorwo nĩ mũitu wakwa nĩ ingĩmũgĩra nginya na 99 ũkĩnjũragĩra mwana tondũ nĩ wandeheire indo na ndiĩ kana nĩ kĩo gĩkũyũ kĩarĩ thenge igĩrĩ ũthoni-inĩ ya mwena ũyũ na ya mwena ũrĩa ĩmwe karĩrwo kwanyu ya Kĩrige na ĩrĩa ĩngĩ karĩrwo kwanyu ĩtagwo ya Kĩhato nigetha tukĩrĩa kũrĩa tũgakwĩra tondũ no tũreire thenge ya Kĩrige ndũkae gwĩtotora ona nĩ twagũcokeria thenge ũyũ tũkamĩrĩra kwanyu ĩrĩa ya Kĩhato no tũtigũkwĩra nĩ yagũkwĩra ndũndũ ũrekete no taguo tũrakwĩra tũmĩrĩe ĩrĩ Kĩhato twĩra gũkwĩra atĩrĩ ti tondũ nareire thenge na tũrakura ũthondeke atĩ tondũ nawe rĩu wĩkagĩrwo kwenda aca nĩ twĩ na limit mwana ũyũ no twĩroraga nĩ witũ haya reke tũũrie kĩũria gĩkĩ nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩho kana hihi no hakorwo njũrie kĩũria gĩkĩ wega no hakorwo na thĩna wa kũraga ũthoni nĩ mogwati marĩkũ mangĩcoka kũrũmĩrĩria gĩko gĩkĩ especially handũ harĩa hena ciana nĩguo tondũ nĩ njũĩ kwĩna ngurubu nene ya andũ matoĩ ũguo nĩ wega kũmena atĩrĩ kũraga ũthoni to kaũndũ raithi kwĩna mathĩna maingĩ mũno makoragwo ho igũrũ rĩa kũraga ũthoni mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ mũka wĩ mwana rĩ ndateagwo ndĩkĩgĩa tũma mũgĩkũyũ uge mũka wĩ mwana ndateagwo nĩ ũritũ wa maũndũ marĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gaka
Uguo mukigeria gwiciria guikara thi giikaro o giothe gia kugena thoni muroraga ri mukamba gwiciria nja wa box muga thinking outside the box mugeciria niki kingi kirigiceirio horo uyu tondu ni mwaikara thi mauga turage uthoni uyu ri taru ni njamanitie na andu ati ona ni nyina urahura thimu nyina muiritu ati nyina muiritu arahura thimu akauga ndirenda muiritu wakwa njurage uthoni ucio wake ucio mwamuhikirie ndiraiguire kwanja ni wahikirie mukongi we ni nyina muiritu urauga ati we kinya ni wahikanirie ndiraiguire ni uhikitie mukongi riu reke nani ngikwira ni tugutigana nyeri tugakuringira akaringagira muka wa mundu uyu ina ni mwari akamwira we ni ukuma ku tondu mundu uyu ni ahikania nginya gakwira riu wewe wa mukinyu wa kuhikiririo tondu we orarora kabicha gaka kaninio okuga kuhikiririo ri rora bicha ria nene muiritu ucio oiga aume ku kwa murume uyu ri aume tole thina muingi muno tondu ni twarikanira turage uthoni no twarikia kuraga uthoni ri ciana tugucoka tucitwarira ku umenye watho wa mugikuyu ri ugaga twaraga uthoni muiritu athie na ciana kiugo kiu kuraga tuoraga mundurume atigwa rungie wiki we ugithie na ciana nikyo mugikuya aroro gwa koria tiri to ni uciarire baba na ni uciarite maituri na ni uciarite ringi muru wa nyoko no gaciara baba uyu ngo amwe no uyu ri twacoka tuuga tuoraga uthoni uthie na kuria ndi ukona ni twarehe thina muingi muno wa gutuma ciana ici we gutura tari ruciaro we mwanake aya kuri grupu oro ingi ikoragwo ho itamenyaga ati uthoni uyu warikia kuragwo ni ati ciana citingitigika guku tondu na kuragwo uthoni kuga nyina ndari kuo na indo ni ciacokio uguo ciana gucitiga guku ri ni kuga citiga guciara we ithe wa mwanake itiga gutua na itiga kugaya gutigwo kwa ithe itigwo gwaku kwa ithe mutimia uthoni turage mutimia acoke akite kwa ati ni turaga uthoni no tutige ciana icio itigatua muthuri uyu ciana ici muthuri uyu ndakahota guciendia ciana ici itikahota kumogaya tondu ikoragwo ni ucio mugunda riria gacigaira tondu igakorwo igitarwo ti cia guku tondu thoni ni woragirwo riu andu marona kabicha kanini reke uthoni ucio kwe mundu etindie niguo no mutumia athi na kuria atige ciana guku tondu gugikundikira na kitirenda wira ati nigumutigira ciana ni cia kiarerage riu gutigirwo ciana orerage niguo no nawe ndugetikire uthoni ucio moraga tondu ona muoraga ni kuga ciana ici ni mwacikia hatari hega no ni wega harorwo wega ni athuri arĩa magũikara gĩikaro maroretwo nĩ mũga tũcokie 200,000 marĩa marehetwo rĩ ciana nĩ mũraririkana irathio nacio hau mwambe mũkorwo mũkĩririkana ũguo kũngĩgĩkorwo gũtigũkĩũragwo nĩ mwagĩrĩkia kũrora tondu we atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũre nĩ tondũ nĩ ũraiguire nĩ kũrahikirio mũtimia ũngĩ rĩ kĩu nĩkĩo kĩratũma we wende kũra rĩ o tondu tu nĩ ũraiguire kwĩ mũtumia ũngĩ mũhikie rĩ ũgũthiĩ no ũmenye wathiĩ no kauga ati indo tucokie ciana ici tugukorwo na thina munene muno nacio kabonge aikarai we mutumia uyu na nie ndirakuringiririo hikiririo urute mawira meri witanagio na muthuri uyu ritwa riaku ciana ciaku cietanagio na muthuri uyu maritwa maku no nigetha ciana ici kahota kugairwo githaka giki ni muthuri uyu ona korwo we mawira maria wagire kuruta ta mutumia umeherere umwe wamo uri kwarorire weherere kwarira muthuri urire uri ongi uri kumurugira weherere no utigwo ciana itigwo na itikamenya tofauti yanyu tondu itiagia kuingerio hau cio ni ciaciarirwo we itikira o uguo kuri ni uhikitio no ni urakaritio ni murume ikarora kaire we thi na mbere na maica maku ndororio no na cio ciana reke cikare guku na ithe nawe witanagio na guku no wona werihia kwirihia ni mundu no erihie kwirihia nta kwihurithania wona werihia nigetha ugenie ni nguthie umenye urathie na uthie na ciana riu ri mathina maria me hau ni ati ciana ici muthenya uria igaguciara iciare mutimia uria na iciare muthuri uyu ithe wao riu umenye ciathondeka kahii na kairitu ambaye ni muthuri na mutimia ciare haha riu mutimia uyu kairitu gaka gaciarwo ri gagutura Kenyatta na itumi ici nyina ti mugure na niwe gatuetwo ithe nake uyu kahii gaka gaciarwo ri karatarwo niko ithe uria taguranite
tondu makiuragire tondu moragire na riu kwina kana getiri-ini yo kana gaka gaguturio Kenyatta gagutura njera kari koragwo na indo cia iyo ikahithwo hako mahuti-ini gakonwo ati ni handu ni stolen goods gakoyo gatwarwo njera nigetha keherere tiri bene kana gaka ruhio no ruo rumaga moko rukiheria karugiri rugakora rugagatema nigetha gakue keherere tiri bene kana gaka gagutura na ndiro tondu turagire kihiko no ciana ciatigwo guku kugitira mathina maya mothe ri ni kwaga kuraga kihiko no nawe angĩkorwo no nginya kĩũragwo nĩ wega gũtigĩrĩra ciana nĩ ciakũra ithiĩ na nyina no ũndũ ũrĩa ũngĩ ũcokete gũkorwo wĩna thĩna nĩ atĩ ciathiĩ ningĩ na kũrĩa na ũthoni nĩ woragirwo rĩ ikanjia gũcoka ũthoni ũcio reke ngwĩre mangĩkaiguana marĩ agima nĩ maingatanire magĩthiĩ makĩnina mĩaka 10 magĩĩciria macokanwo tondũ kwanathio ũguo na indo thoni nĩ woragĩtwo na indo igacokio ona gũgathĩnjwo mbũri ĩrĩa ĩtagwo ya thĩnjano no thoni ũcio ũgathira hĩndĩ ĩrĩa mangĩcithiĩ na kũu marie merane nĩwe warĩ na ũrimũ we nĩwe warĩ na ũrimũ ona tathikĩrĩria no ndakũragĩra thimũ we ũrĩ wahũrĩra ona ĩmwe macokanwo na nĩ moragĩte gĩikaro kĩrĩa magaikara matikauga nĩ ũthoni wa mbere maracokia nĩ ũthoni ũngĩ mwerũ makamba kuma kũmenya mũciĩ maũndũ ma mbere nĩ mathiru ona ndukagwetwo handu ati ugwetagwo no akiririkana nituokite gukwo hindi ngi ciana ici kimenana icio nito itikario gukario nituoka muci uyu nituonete kairitu tondu aya andu ni angi ti aria makanyitwo geni ungi muci ura tukaumenya ungi na muno makiria uthoni uyu nitukamba guthinja mbere wa kinyogu nitukamba guthinja mburi iho ya mbere muno Murang'a kaingĩ mamĩtaga mbũri ya tĩri nigetha twambe tũtherie tĩri ũyũ gĩikaro gĩkĩ tũraria gĩtikae gũkorwo nĩ gĩtingiaru kaũndũ karũgweto ka andũ arĩa magĩthiĩ ũrĩa mathire mahurĩtie ndoro karũkũngũ kagĩko gatigarire koru nĩtũkamba gũtheria haha nigetha tũgĩe kĩarĩro kĩega mbũri ciacokirio tondũ rĩu nĩ kũratuĩka tarĩ o tacio iracoka kana ti tacio wega rĩ nigetha rũgano rũu ruothe rũthere kwakamba gũitwo thakame mũciĩ ũyũ na tũtikamera tũratheria inyuĩ tũkauga nĩ ya tĩri tauga oro ũguo we ndũgatũhũnge mahũri makĩrĩte ũguo tũratheria nigetha gwathera rĩ gĩikaro gĩikarĩke wega handũ tũkambĩte kũhũthĩra indo cia gũtheria tĩri ũyũ na indo ta tatha na indo ta thakame na indo iria itheragia na maguta na andũ nigetha rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ gĩikarĩke ũmenye ũthoni ndũcokagĩrĩrwo ũrĩa kerĩ tugaga nĩ ũngĩ tũramba nigetha tũtikae gũtuĩka tarĩ kaũndũ ga gũtharia gwaka kwĩna mathĩna kĩondo rita marigicĩirie kwamba kũraga ũthoni gũkĩrĩ ũngĩ andũ makinyanĩtie nuthu ndwathirĩte makinya nuthu magĩikara mũthuri akĩruta hihi ũgũrũki wake mutimia akinoga kana mutimia akiruta korokoro ciake akiuga nake nĩ agũthiĩ no indo ciakinyĩte nuthu hĩndĩ ĩrĩa mutumia athiĩ na kũrĩa no nĩ atiga ciana gũkũ ireragwo rĩ acoka tuona nĩ twagĩrĩire gũkorwo na mwana na mutumia ũrĩa nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ no tũkenda gũciendia na no tũkenda igĩaka rĩ mutumia ũrĩa rĩrĩa angĩkorwo aikarĩte ũguo rĩ twagĩrĩire gũthiĩ kũrĩkia ũthoni ũcio hara wakinyire mutumia ona kana nĩ ararora na kauga ndikwenda kũracĩrio nĩ kĩmũndũ kĩu tondũ mũndũ wothe etagwo kĩmũndũ wate ona mwagetwo kĩmũndũ ndũngĩtwo mũndũ rĩngĩ nĩ kĩmũndũ kĩu ũthoni ũcio ũtarĩkĩte rĩ wambe ũrĩkio nigetha ũgĩe njikarĩro njega waga kũrĩkio ũthoni ũcio ciana ici mũtigũra mũgacitwara mutumia ndagathikĩrĩrio mũno hau nĩ ũriũ maũndũ merĩ we wĩ mũhiko auge mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ no ni ndikwenda kũracĩrio akorio ciana nacio atĩa tondũ ciana tũtireka nĩ ũndũ waku rĩu tũreka nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ ũguo mũtumia ona korwo no atĩre auge niĩ ona ndigoka baba wenda kuoya indo icio ya no niĩ ndire wa mũndũ ũcio baba guo no akuoya indo tondũ baba guo ena hakiri nyingĩ gũgũkĩra na nĩ aramenya atĩ we ũthoni waku ti mũrage na nĩ wambĩrĩirio na ciana iria kũrĩa nĩ tũgũtwarithia indo kamũtugo kangĩ gatigaru gathũku mũno ka andũ rĩ nĩ gakuga atĩrĩrĩ atĩ mutumia ũyũ ahikire gũkũ na ciana nĩ ahikĩtio nĩ mũndũ ũngĩ no kana karagatuĩtwo nyina gaitigwo kũrĩa na kana karagatuĩtwo ithe gaitigwo kũrĩa we agĩũka gũkũ akĩgĩa tũngĩ tũtũ twa gũkũ rĩu oka na rĩu akauga nĩ gũkũ naya makamũracĩria no mũthuri ũrĩa warĩ wa mbere ena kana kamwaregire nako na akiuga niĩ maitũ ndangĩthiĩ no ndagĩkĩndũ autĩte
ati nä okite kå menya må ciä no rä rä okire kå menya må ciä mageririe kwarä rä ria ndeto ici gå tuä ke kå menya må ciä ti kå racia nä tondå nä må ciä wamenyire na nä ma nä å kä å ä no waracirie kä thutha å cio gä ikaro kä rä a kä agä ire kå rå manä rä ra nä kuga atä rä u må tumia å yå ti waku na ithuä å thoni tå tirä naguo rä ngä na inyuä ithuä å thoni må irä tu arä gwitå ndå gatindä å kä mera narahika kå ngä må irä tu arä gwitå tondå kå menya må ciä ndå ngä gä cokia nä getha å thoni å yå å thiä na mbere wa må ndå å yå å gakora å yå nä å thire na mbere no gwä twana twä kå rä a må ciä å rä a twana tå rä a twä kå rä a kana rä ngä matiarehete onakä no nä maciarä te twana tå rä a twä kå rä a nä wega må thuri å cio ararera amenye atä rä rä na nä njå nä waingä mahana å guo ici ararera ciana ndakendia na ndakagå ranä ra na hotirä nginya gä thaka akahota kå mahe na ndä ra kå mwä ra kå mahe rä gä thaka kwanja kä a ndäva rä kä a ndäva nä gä thaka kä a maithe rä kä u gä thaka kä ahota gä kå makuhä ria matukå må no tondå må irä tu å yå agä ire kå rå manä rä ra na ithe nä ndäugä ire harä ngä nyondo kå rä a irä na nyũngũ ya mwana kå rä erä nä kuo ciana ciagä ire gå ikara koguo ici ciana ciatigwo gå kå na nyina hika kå ngä na kwaracio nä cia kå rä a we å rathomithio gä thomithagia yunibathĩtĩ nakä menya nä wä ratå å raruta kaba å ngä arekereria andå a mathiå hiki angä å ciare tondå tå rä agä kå yå na ndiå raturwo nä kä må no tå rä amwe gatonyo rä witå na niä ndä wanyu koguo nako wa ndirizera ciana niä thomithagie tondå nä ndagä kå rå ga nä ndakå rå ga ndahikia nyina mbere ndaraciarä reke ciana icio cionage gå kå bara reke ciana icio kenagio nä cio kamageithia å rä o ithe no nä ithe warä twa no ti ithe wa kuga atä nä niä biological ndagatå rage tå inagä ra atä o wanyua njohi å kauga biological nä niä biological å ithe å cio wao nä makå heo nä må thuri å rä a å rahikirie nyina angä korwo nä ũiguaga piå kå rä kana gaku gathire na kana kau no wende gå gateithia tondå må thuri å wahikirie nyina nä må thä ni gå gå kä ra nawe Ngai nä agå teithirie å kä ringa må kå å rä a tå kugaga rä gå rä ra kana gaka gä thaka na mbeca cia kuga atä rä rä nä ndagå ra gä thaka ndahe må gä kå yå å rä a witå tondå kana kau nä kanyu kana må ndå wothe ona nä ndauga ona nä no å njätere ona we å rä na kabå te au njätera å he na mahe å hå rä re tatha ndå gå tarwo nä igai wahe nä tondå nä indo ciaku ciota wahå thä ra kå gå ra gä thaka wanengera ndä teithagia na gathaka karä koguo kå rä athuri aingä må no mateire atumia na magä te ciana no nä maiguagä ra ciana ireatha no nä harä handå hatigaru no må gå rä re gä thaka å må nengere harä kaå ndå kaka kangä gä kwarä nä getha ndå kae gå tuä ka nä igai wa må nengera no nake må ndå ndokaga ikä tie moko mä hå ko nayo å raheo gä thaka gä kä nä kä agä ire gä å ke na mbå ri ä muoyo nä getha ingä re kå nä getha nahotie gå tuä ka nä kå heo heirwo nä getha å tuä ke nä kå gå ra å gå rire gä thaka kä rä kå raga å thoni kwä mathä na kä ondo rita na nä wega arä a marora kwanja ndä rarakarania atimia maä atä manyina manyaciara nyaciara å raigua nä å nä ona mbeca iria ciaigirwo harä ona ndä ndaciringithia citå raga harä na kä ondo ndaigire harä a na nä ngå metera kwanja harä å thoni å ngä rathiä te kå ragwo nä athuri erä magatå mwo å kawe nyitai mbeca ici na karatathi gakae må thiä må ngä ona mwaria nä må kå iguithania no må matigä re å cio ti å thoni å roragwo tondå nä athuri erä methwo moka mangora harä a nduta wä ra rå irwo bypass manjå ria å ka we nä å iguaga nä twarakarire rä a wahikirie må timia må na haha na rä u tå tikenage nä å rä twaraga må irä tu witå nyita indo ici ciaku å cio ti å thoni wakua å thoni niä ti niä ndakå nete nä baba wakå nete na nä baba magä rire nä mä hä rä ga ä rä gå ranaga må hä rä ga å yå na må hä rä ga å yå ä ikare thä ä thondeke kä hiko gä kä nä getha yuge kä rä ho kana gä tirä ho no ti kå ndera mbia atä å kanjå ragia atä rä ä wä rä å rä ha ngakwä ra ndä na mwena wa gå ikå kana twarathi na membure atä å kanengereria hau handå nyita ona rä ngä å kaingå ra gä cicio ngari å kanengereria nyita ici ciaku icio ngå rä a na gå tuä ke nä ranji wa ngå rä ra nä gå tuä thoni twaraga nawe niä mbeca itå raithiå rå rå kaga må tå rä ra-inä na ona ici ciathiå rå rå ka cia ngora no thoni kå ragwo ti kå na indo å thoni kå ragwo nä gä ko tå ikare thä athuri a mwena å na athuri a mwena å athuri matarä a må komwe merane indo ici citå nä iria mwatå reheire nyitai må ciamå kä re twä ndå gå na inyuä na nä tå gå tå ria ndå gå tå geithanagie no ndå gå ya å gå rani nä o tweheria å guo tå tinamenana na tå tireragia thoni å yå tå rä aragia mangä må riå å rä witå na å rä må gä kå ndå rä må kabi kana ndå rä wauma rå rä rä rå ngä twaragia å guo koguo andå memenyere må no karainä ga kå raga tondå kå raga gå tigaga mathä na maingä kwä na mageca maingä tareka tå thithie no tå gä å ka tå ria atä rä rä nä å hikanätie no nä mwatigana no ndwaracätie må tumia nä agä thiä
ndwamå racäirie na kä hiko kä u rä kana whatever kä arä na ciana no rä u nä mwagä tigana na ona å tarä watwara kä ndå ona bamä yao nä oiga koguo nä twätä kä raga ona koguo tå tirä å horo wä kuo gå tikä rä å ndå haha naho hena ciana igä rä haha naho egå thiä atä ateke twambe tå tirihanä tå gå cokia Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Njarie nawe mũciari, mũtũrĩre wa mwana waku wambagia arĩkia form 4. Ndũgetĩkĩre mwana waku atuĩke influenced negatively nĩ ũndũ wa gũikara idle mũciĩ. Idle mind is devil's playground. Hau noho ekwambĩrĩria mĩtugo mĩũru ona rarĩ mwana mwega. Ĩtĩkĩra athome short practical courses hĩndĩ ĩno etereire maumĩrĩra ma kĩgeranio. Nacio nĩ ta radio production, nail technology, barista, pastry and baking, video production. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Hayole, Horadhibo, 0707-490-390. Jamii piwa Mwea Pishori Rice, niguo mucere ũrĩa wĩhotanĩire na waruo ũrekanagia kamwe naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno niguo mucere ũrĩa wendetwo mũno nĩ Top Moms na rĩu ndeto njega ĩ haha thogora wa Jamii Pishori Rice ũhũrĩtwo ithanĩro na njĩra nene thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe arĩa mũhuko wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 only kuma harĩ 1,450 ũkahonokia ciringi 451 ũngĩenda kũgũra Jamii Pishori Rice na wholesale hũra thimũ ĩno 0700-081-115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Mambura-inĩ maya rĩrĩa ũrĩ thabarĩ-inĩ ũgĩkenera na famĩlĩ yaku na arata nĩ wega gwĩkĩra Total Exilium kĩnyuĩro-inĩ gĩa Total Energies wongerere kilometers harĩ o lita ya maguta ĩrĩa wekĩra. Total Exilium nĩ kũhũthagĩria na ĩgakũnyorokeria rũgendo rwaku na to ũguo tu no ũgũre snacks, drinks na motungata mangĩ maingĩ nduka-inĩ cia Bonjour. Kũmenya maingĩ megiĩ Total Energies nĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 40 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciyũrĩte mũciĩ, gĩkeno, mĩtheko, ithako, kũrugania na gũkiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma mbiro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Haya, ke tucokererie na turenda gũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria ici. Thengio nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra SMS na angĩ magagĩtwĩra tuko pamoja na tũgakena mũno tũgacokia ngatho nyingĩ. Ciũria nĩ nyingĩ no nĩ kũrĩ andũ marakĩandĩka message ya gũtwĩra tuko pamoja ta mũthuri wĩtagwo Nyaga wa Donax Surveys kũrĩa Kĩrũgaya aroiga twĩ hamwe mũno mũgĩe na jamhuri njega. Mbũrũ Ebeneza asante sana. Gĩthĩnji wa Kidagi Sacco asante. Acio othe rĩu reke nyambe ngũhe ndeto ĩno njega na ndeto njega nĩ we ũrenda gũtwara mwana waku kũndũ agĩthoma kũndũ kwega college ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtagwo Mĩcũki National Polytechnic kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Marathomithia kothi cia artisan certificate o ũndũ ũmwe na diploma na mena intake ya mweri wa Januari. Mĩcũki Poly nĩ mambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo dual training, ũgathoma mathomo ma kĩrathi o magĩgĩtwaraga nĩgetha ũthome ũgĩe na ũgĩ wa kũruta wĩra ũcio ũrathomera. Gaka nĩ kaũndũ ga bata nĩ kũrĩ andũ marĩkagia ũkaigua mũndũ nĩ arĩkirie ona ena iratathi na certificate na diploma kana degree no wĩra ũrĩa athomeire rĩ ndangĩhota kũruta. Wĩna diploma ya gwĩkĩra thitima no ũrerwo wĩkĩre thitima ciĩtigĩrĩte ũkũringwo macũkũ kũrĩa tondũ ndĩrĩ wahutia no maratathi-inĩ wĩnayo. Koguo marenda ũgathiĩ kĩharo kana ũgathiĩ workshop kũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra ũcio ũkaruta wĩra no rĩu hĩndĩ ũtararuta wĩra wĩ kĩrathi ũgĩthoma. Aka nĩ kaũndũ marekĩrĩra na wathiĩ gũkũ kwa Mĩcũki National Polytechnic ũgũthoma kothi ta cia accounts technician diploma, certificate ya accounts management, certificate ya public accounts, secretarial
value studies. Yes, human supply chain, driving human resource na genyige. Genyige osi kasio the go kuna ne daiga ne hede mena wa yani munene wa mweri wa January. Riwa ge kono we de guthomera kodo go kuna daiga me kule Murang'a actually kule mwana wa Kagema. Ogwe kate ko register ogo toma email ko registrar at themeshokepoly.ac.ke no holena ba de mone 0727 825 643. Haya ikatoshokererie ndeto-ini no na tutashokererie no ndenda gukuririkania watu akugura thimiti hindi no wina mwako na ni mwako rahuthira thimiti muingi tigirira no wagura thimiti kuria kwagereire kundu te na stress kundu ukureherwo thimiti nginyagia o mucii ate order yaku ni guaranteed ti kundu wagura mihuko thate ufote ukiragwo ihi riu tukurehera iri toba tumainya wagura thimiti igana rimwe ona ukaigua magikuria atiriri twina kanuthu ke haha i Ota vedo ko era fundi da gaikare aido tamarageria na ni gura thimiti kure kwa muthokinjo cement na aya ona marakwira marenda mundu ragura mehuko kuma 260 kwa bata na baya ya thimu ngera kwa mahulira ni 0790 022 022. Yoreda gutwika a certified caregiver. Oka Jordan College of Technology Thika. Odomere kodhia certified nurse assistant kana caregiver. Eno ni kodhia na wetekere kumunene. Na wa graduate ni uraruta mawera Kenya na jawa Kenya. Goko ni uguthomithio maodo ta home-based nursing. Na mage maigi. Nitunyitanire na thibitari iria itogoretie Kenya. Negetha arutwo aitu magi experience. Na labu twina cia kiriu. January intake nirathie na mbere. Tuhorere thimu kana WhatsApp 0723 111 999 kana woke campus itu jero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hey, my dear, kaya sa ithaka wikirite ki tondu kagya samogo. Maya ni masani ma Ellen Premium Tea. Masina mo ni mariku. Ellen Premium Tea ni masani ma gikiro ki iguru, mena musamo mwega, mutarariko mwega ma na makuritio ni undu waku. Maumite ku. Masani maya mathondekirwo guku bururi-ini na ni mahitukie na magetikirika. Moneka na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea bags. Na monekaga ku. Ellen Premium Tea moneka na thogora mufasirire duka-ini ta Samwest Distributors, Visual Flame Wholesale Dagoretti, Fairmart Supermarket o hamwe na Mwindi Mweusi. Ohoro makeria hura 0769 915 917. Ellen Premium Tea. Finest in every sip. Tugeria cia mutu wa ngima, utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani. Oka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twina rabu cia kĩrĩu na nĩtũnyitanĩre na thibitarĩ iria itogoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ke tucokererie na riu ni ndona mathano marathi mainikiriire koguo reke tucokie kiuria giki. Uyu ni muturi negwa ni akiugite ni ahikania no ndikika no gigitwo kihiko tondu ndagitwarite kindu no ni magite ciana negwa no ni agitwara goigaga atiriri ni ngagitwara indo kuria
ngakigura nyina atana mugura ri ni magitigana nyina ni akihutata ko ndagigicoka gwithito ni magitigana ciana ici guguthia ati riu ha riu menyete riri mutumia uyu ni ciana magite na gikaro kia mangu ikarite ndiraigua gitiuma githiu muno tondu riri ithe na nyina matikuharukanite amona uyu na amona uyu mehirige no ere ndikuharukanite na mehirige harukanaga ri kwagia gikaro kia uthoni guku no ciana mugite na mugite irigari tondu mutirakiugite riu ni na tondu ciana ni ciukire ni twacenjia ruthiomi twanjia gucieta ciana ni kirathimo riu tondu ni athie ri tugucoka turutie ku ciana iria angithi goti-inĩ rĩ kũringana na ũmũthĩ rĩ nĩ ũkwĩrwo thomithie ciana icio na ona kana nĩ atĩa kũrĩ rĩ we nĩ ũgũciarĩte ciana ici nĩ ũgũkora nĩ ũrathomithia no ũndũ ũrĩa ũngĩka mwega mũno ũgũteithie rĩ thomithie ciana icio ũkĩmenyaga nĩ ciaku ũcoke ũthiĩ ũgũre nyina no kũmũgũra nĩgetha ũkorwo na ciana ici o ahana oro ũguo ndũĩ nĩ njũĩ arĩ ona kũu agũrũ arĩ na kũu yagĩkorwo nĩ athire kũngĩ akaona thikire kundu kungi no athira tondu andu aria ni magugutunya mukoyo na magutunya ciana ici no tondu magura nyina magutunya indo igiri magutunya nyina na magutunya ciana tondu muthuri ndangiaturanwo mutimia ndangiaturanwo ati we thina ciana na nie thie na mutimia acha ciana ici korwo ithie cia mundu umwe kahinda-ini kega othe kuria wathie ituike ciaku riu angikorwo na thomithia ira nigetha ndukanate mbia ri thie kundu kuria waririe ciari aria muthie mwarie mugure nyina ri no wage guthikiririo muno haha andu marore mbica ĩrĩa nene mauge atiriri we muthuri urenda kuracia ni undu wa ciana athuri aria no mamukire ithe wa muiritu no mamukire indo ciaku ona mutumia akiuga ndirenda nie ndewang'ania nie nĩ nyonete ũngĩ nĩ makurora athuri aria magukorwo gĩikaro kĩu na nginya ũngiuga no ũgũthiĩ we ũkahike kũngĩ rĩ no indo matakoya we ũgũthiĩ na kũu rauga nĩ wahika ciana ici igũikara na mũndũ ũrĩa ithe uria tondu ni akigura nyina no weri ukuga ni ndikwenda kugurwo ni mundu uyu ri na ndugutuonagia njira ngiri tiga ciana guciarite no gacitiga kuria ithomithagio ni uyu ri nigetha itikanurire toguo we worira ri reke ugurwo ciana ici irerwo na ithomithio na ikaheo migunda na ikendio na ikaguranirwo we ona korwo ni urakaitio muno ni mundu uria ri uge ndugucoka wikare kuria ugaikara no ni ugacokio ni ciana no ugacokio na njira igiri ni ugacokio na njira ya ucoke we wagikora wanina hinya ucio tuma urure ni ugacoka gukinderia hamwe haria ugakererio kamwaki wotage we mutumia angikora muno ndago kamwaki gatukutumu ngenda kumuiguithania mutumia mutwarire tukutumu tatau kwinayo kabuta ni agukena muno ni agacokio ni ciana akagirio kamwaki haria kana imucokie na njira ya kumuciara ugu ikumucokia na maita meri nigetha itikana mucokie na njira ya kumuciara atari mugure ri kana ikamucokia manually ikubugira titwaiguire ndi harahotwo muno turamugira ndui no maitu nike turamugiria na guku kundu aratwaraga na guku gitengera turamurehe no mumenye guku mwamurehe ti mugure riu ni gukurehe thina wega ni gwika atiriri o riu mayo mehori mutumia uyu ni agurwo nigetha ciana ici cige waragania nigetha ciana ici ige gwa guikara athomithio na ndagakorwo ni araria muno ati ndikwenda kugurwo na ndaratuonia undu ungi ndakauge ndarenda kugurwo na ndaratuonia arenda ate ni undu wa ciana acha hau tutingimuthikiriria acha no gukorwo thi kugurana na ni maramenya ona uragura ni undu wa ciana matigo kuhura njuguma nyingi muno cia mutwe ri guku riu ena beri wega wa uthoni wa gikuyu ungenagithia tigana ndu makiongerera ri gikuyu ndo ni standard gutiri uthoni wa gitonga na wa muthini mburi yata kugurwo ta mbogo tutikugura mburi ta mbogo mburi tukugura uria mburi yagirire na mungikorwo mutirenda ri ona niwe wihurithagia hindi iyo etha karori we ni mburi 99 marenda na mauga ciao ni 10,000 tigana nao yena ukomathaine na karori ukena tuburi na mburi ndiracagio nene mburi cia kuria nicio cietagwo ngoima kana thenge icio no cio nene mburi cia kuria cio iracagio tunini tondu na karaga ciaragirwo njira kaingira uthoni getagwo mburi koguo mburi ndiragwo ati gwitu mburi yendaga ya 10,000 kana ya kitia kwirwo guo mburi ri ni mburi muiguithanirie tondu mburi to nginya korwo iri nene na mburi ino yoka ri thiena ukumathaini ukana jura karori ucite hau hao kihingo-ini uingerie mburi 99 ni kuigana karori kamwe
Ogo makuga mburi ciao ni cia 10,000 mere mburi iria mũranjĩrĩte mburi cigana 99 niĩ ndĩragire mbia ndĩraingĩra gĩcego gĩaka ndaingĩra rũru-inĩ rwakwa mburi nĩ icio ici ndũngĩcokithio rĩu kĩrĩa weka nĩ wĩra ũkũmahe mũingĩ nginya kũhingĩra nĩ kwamba ciore imwe itio kũu iria ingĩ irarenja na kwĩhitha kũu nĩ ikũmatanga mũno nakome nyũmba ya mũkomboro matwarĩre apartment-inĩ no na methe halo ũngĩcionia stair nĩ ikwambata igũteng'eraria masige balcony cingĩrora thĩ cione kũrũ kũraihu kũrũga ciothe ũnjikora ithuthĩkĩire megũciraria balcony koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbũri ticio mbeca ticio irĩ bata koguo mũtingĩgũma atĩ muge nĩ mbũri atĩ mũkuga mbũri ĩmwe 2020 tondũ mũramenya mũndũ arauga mũkwendia ũrĩa kwagĩrĩire kwendia akorwo nĩ mbũri 90 nĩcio mũkwendia tũngĩiguithania rĩ nĩ ngũgĩkũria kana ngũne mbia tu oro rĩmwe ũngĩrega rĩ niĩ njũĩ gũtirĩ mbũri aracagio ya 10,000 mbũri yakũra cio nĩ kabũri kanini gakũrĩithio na andũ manjigue no mbũri cia kũrĩa nĩcio tugaga nĩ tũkwenda mbũri 99 tu nĩ tũnini na nĩ tũkwenda ngoima wauga ngoima rĩu nĩ wauga nene na rĩu ningĩ ũrĩ gwĩtio ngoima ndĩtwaragwo mbia ngoima nĩ mbũri nĩkĩo yatigithũkanio na mbũri iria cia 50 no ũtware mbia no wetio ngoima kana thenge hakũre kana thenge ĩtarĩ hakũre ũrerwo mĩtware rĩ physical gũkũ ti kuga atĩrĩ ngoima ĩtarĩ hakũre no ndehere mbia abana ĩyo kũrehe rĩo ĩkinyĩte na mahũngũ haya reke tũtithio hanini tu na ũririkane ũrĩa tugire thimũ ĩyo yaku ya M-Kopa ũmĩrĩhĩre ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru kũrĩhĩra thimũ ya M-Kopa nĩ kuga we maũndũ maku mothe ma ũkinyanĩria matikũrũgama ũtungata wa M-Kopa nĩ mwega tondũ ũgũkũhotithia ũthiĩ na mbere na gwĩkorwo wĩ connected no ĩndĩ no ũrarĩhĩra thimũ yaku ĩno ya M-Kopa na ũkarĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire we wĩna ũguni mũnene mũno tondũ nĩ kuga wahota gũkorwo ũgĩqualify kũnengererio mbeca andũ arĩa mararĩhĩra thimũ yao ya M-Kopa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ maranengererio digital cash ici nĩ mbeca cia gwĩka tũmaũndũ tũingĩ ona nginyagia tũmaũndũ twa kwĩyaka na kwĩhũra njeki gĩbiacara koguo rĩhĩra thimũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ makorwo me sawa tũgũkinyia hau nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mahana na nĩ nderwo ngũgeithie nĩ andũ maigana ona he mũthuri wĩtagwo Maina akoragwo kũrĩa Texas he madam ũngĩ nake wĩtagwo ngwĩre oro rĩu etagwo Njoki na akoragwo kũndũ gwĩtagwo Wichita kũrĩa Wichita USA no rĩu nĩ agĩcerete bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Kirithimathi karibu sana madam Njoki hena Judy Moons kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani Njogua Trench Coats bũrũri-inĩ wĩtagwo Ũthĩrũ nĩguo ndagire kamũno na andũ acio nĩ ega mũno kũrĩa Thĩrũ andũ acio marauma mũrĩmo moka wega nĩ makiraga makauga tũrie kĩndũ nĩ mamenyaga gũkũ ng'aragu makunderete gũkundĩra nĩ mamenyaga gũkũ maũndũ nĩ manyitanĩte na tũkamera tũrĩ hakuhĩ kũnunga kanua kuma mathiĩ inyuĩ mũkĩte kuma mwathiĩ tũrĩ hakuhĩ kũnunga kanua mũtwĩtere thigũkũ hena Gudi wa Karanja asante sana kũrĩa mwena wa Karinde Thuo George asante nĩ andũ aingĩ mũno manatwĩkĩria ndũmĩrĩri kĩũria kĩrĩa tũgoka gũcokia na nĩ ndĩrecia twĩna tabarĩra ĩngĩ ĩmwe tũtigarĩtie nĩgetha tũhinge mwaka koguo Friday Ngai na nĩ egũtũkinyanĩria ĩyo nĩyo ĩgagĩkorwo tabarĩra itũ ya mwaka ũyũ tũcoke rĩu tũkĩrũgie mwaka tũkambĩrĩria na kũu mbere mweri-inĩ wa Januari na Ngai tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyia nginya haha he mũndũ wanyandĩkĩra kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo tũgacokia mwenjerere ithe ndwanyita ndeto ĩrĩa systematic ĩni aroiga atĩrĩrĩ nĩ madam oiga nĩ arenda kũhika no sister yake mũkũrũ ndarĩ mũhiku ũguo ti kuga tondũ nĩ kuga angĩkorwo ti mũhiku ndakĩracĩirio agakiuga hau hena mũhingo wĩho tondũ ndemũrũga na nĩ hakĩagĩrĩre we nĩ arakũra na he maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo mbere nĩgetha akĩmũhingũrĩre na agacoka akamenya rĩu sister ĩno yake no akorwo na ũmoci wa maũndũ kana hihi no agĩkorwo akĩigua ndĩrakũhingũrĩra nĩkĩ na mbia ciakwa enewe kũrĩ andũ makĩhana ũguo akamwĩra ĩhĩ niĩ ona nĩ ngũkũnengera mĩbango yothe nĩ ngũgũbanga nĩgetha we no kũhingũrĩra ũyũ sister akarega kana nĩ mamenanĩte agĩta kũmenana akaiga ca ndigũkũhingũrĩra ndikwenda ona icio roiga nĩ ũkũnengera ngakĩ ndikwenda reke njikare oro ũguo
Riu ati ni akinya. Ni akinya. Thina ni atiriri arrangements are introduction na kuhanda ithigi ni mweri 27 mweri-ini wa December. Maundu ni gukinya marakinya no uyu ni ayumirie. Ni kiuria roria riu haha ri na ni akiregire ri na tutire muhana mukwa ri. Ni tugukorwo twacoka. Mweri 27 niyo marauga ri ni tugukorwo twacoka weekend ino wauga ino ya Friday tugakorwo twacokia na kamenya Friday tugacokia kiuria kiu na akio no mwaka tugicokie Friday tondu riu ri tutikwenda mweri 27 ni gakinya tugakimuhenjera ntumwira na magwika tugage madam ndugakimake munyanya wa Friday turi haha tugacokia kiuria kiu he mundu nake wanya watondekira message athire kuhoya irua ndahoire irua mama we niguo akura akimenya he maundu matagikirwo mabatie gukorwo magikwo to ne abatie gukorwo agithi kwi mama we no riu ri athie kwi mama we gukimwira he handu ndakirugire na ndahetirie riu ndirenda riu ngicokio haria ndagirirwo kwambiriria ri mama we aramwirire ni wanyararite muno mwina aciari aku ona nikio mutangiokire guku tondu mwina mbeca riu mwina andu mena njacĩ nyingĩ muno na nguthi ni hindi mwamenya ndi bata ndikwenda undu uma guku thie biu ndirenda gukuona o uguo wonire wi kwega ri reke tuikare uguo ariko atiriri nake gikuyu tondu ni kihingurite maundu nake egwika atia njira ti imwe muthuri njira neno kingurungira kingarangira kiri maitho igana ati gitu kingurungira kingarangira kiri maitho igana riu ugite uguo na tutigukiria miario katokinyi hau no kucokerera namba ya muthokinyo cement namba ino ni 0790022022 guku ni kuragura thimiti na ukareherwo nginyagia o haria uri reke turikie na namba ya thimu tondu ni njukura andu ingi mangenda gwikwarĩria niguo niguo njĩtagwo Wachira wa Kĩboi mũgathĩgi wa mbere ya Chairi kana maina gwitũ nĩ Nyĩrĩ tũratũra kanini ka mũkarara ngoragwo Rũirũ nä kå ndutaga wä ra å yå wa gå tungatĩra rå rä rä na njä ra ya å ndå ire witå ngä kinya hau ambe å hingå rä re YouTube wandĩke Wachira wa Kĩboi TikTok wandĩke Wachira wa Kĩboi nä getha tå kä nyitane nä å kuona maå ndå maingä no kä boro kuma hau waingä ra maå ndå-inä macio mangä ma social media Facebook na kä nä å kå ngora kå Wachira wa Kĩboi namba ya thimå ä rä a å kå hå ra yoyo nä må irä tu å gwä two wa irimå nä 0728 123 600 0728 123 600 kwa irimå nä akwamå kwä ra harä a ndä ndåkamå må no nä niä ngå må tigä ire gathimå kau thigå kå njega ya Jamhå ri nä guo nani ndä merera å guo asante na kå rä a å gå thiä rä he kairä tu karekire wä ra mwega må no Nyĩrĩ nä kå nja nä tondå mwatå ra må hå thä tie Nyĩrĩ reke ngwä re kairä tu kamomakia må no ira ä rä na twakera må no må no matå rä maendaga gå cambia Nyĩrĩ makoiga ona ndä rä nduka ici nene cia wendia ici ndä rä nduka no nä rä andå ndä rä moro ona nä yage moro cirandora å guo nä kå rä moro ona nä yage moro no nä atä rä rä na ithuä no tå ikare nja mathaa maingä na turä rwo na nä magä ire icio nä ciana citå iramwä ra å guo kwanja ithuä tå kå må thomithia na ciana ithuä ona tirä tå gä ka kaitå kau nä gaitå rä u kwanja rä u nä onani rä ndä raigua rä u ndä må rata kau nä ona nä hakuä njuge nä gaitå tau ingä menya hau ngambia kå gea nä gaitå tondå rä rä mbå ri noru ä thå irå nå gå tirä må ndå tondå nä nyonaga he andå aitå me kå rä a må iga rä kaitå kau ndä akerorire ndä ona må rito å yå nä we witå akäona nä wega å guo thengio mwenjerere tå ngä kinyia ndä tå yo hau rä tå thiä nderi mani nderi gwitå tå thiä wä na mathagu tå thiä wä kå rä a tigå thiä tå thiaga nä kå mbå ka tå thiä kana ngå he rä mwe rä akwa rä mwe rä aku rä kå njoraga ithagu rä akwa rä tikä rä inene må no rä kå nå yakwa ndå ngä hota kå hå ra no rä cocerire nä ithagu iritå rä kå hocia nä ithagu å tangä hota kå hå ra å guo nä ithagu inene andå mathagu ona korwo nä tå mathagu mangä twaranaga na må ndå å rä a igana nä rä akwa nä ngimä tangä nä akwa nä ithagu rä ngä rä inene nä ithagu rä ngä kä Stacy angä na tå thagu ta twa gacui tå thaguo tå nini tå kä må igana kabani o twakå ingata rä u garä magä thä ngithia mangä mathagu mangä kuona rori andå mangä athamä angä ka å guo andå keto inoke
Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira